Ona twina gicini tukiinuka kwa uri muru na nie gwitu kigumo woneka handu uraumwo thutha ni andu ta njuki magikuhoya mbeca. Andu matire na uhoti wa go spend mashinani. Andu ni mathinikite muno. Githomo gitirarihika. Maundu maria meranirwo ni magekwo manyihanyihia maisha ta NHIF ile yaninirwo. Kandi cia thibitari no cirare muno kuruta wira. Atumia aria maragiaga ciana tuhu ni undu wa Linda Mama riu matihota kugia tuhu. Andu maraingira mathibitari makero makagure dawa nja. Na gutire kindu kiuruto thiete ndagitari ugathondekwo ugacoka ukerwo thi wethe dawa na kuu no wandikirwo kuri uguthie chemistry o kuri uri ciona marugo maria manyitithanite muingi wa Ngai ri matire na no we opposition na no we thirikari ko ithi haria turi ri na nie ngiuga ithuĩ ndiroiga uhoro wa Jubilee Party ona ko Jubilee Party ya opposition ri turari uhoro wa kiama kio kienyewe kiama kia Jubilee ri ni kiama kia muthemba uriku muingi-ini ni kiama kiriku what does it evoke in the minds of the people kiama kia Jubilee kia gwetwo ri tiga kugwetanio na Uhuru ri kiririkanagwo naki ni kiririkanagwo na maundu manateithia ni kiririkanagwo na kazi mtaani jaba ici ranywa njohi cia involve kiroko nginya hwaini kiama kia Jubilee ni kiinvolve na atumia kuheo twana ni kiinvolve na edu afya ate insurance ya heagwo ciana kiama kia Jubilee ni kiinvolve na guthondekithia arimu ate arimu ni makoragwo na insurance plan yao na borithi ni kiririkanagwo na maundu matarike oi uguo ni guturoiga atiri haria wira wakinyite ri ni ugutwarithio na nikio matengi tano kana kiama kingi matengi na gerokete na kiama kingi national gitagwo KANU ni kuri kiama national gitagwo KANU ni agerokete na kiama kia ODM ndari na uru na Raila ona no wakwao ni agerokete na kiama kia Wiper to no kuingirere Kalonzo ni gagu support kana ko ti ugo jeherera hotana ri ni no ndaneka uguo tondu Matiang'i arutire wira miaka 10 rugurwa kiama kiria kiari no thamaki yetagwo Jubilee rugurwa Uhuru wa Kenyatta kuko maundu maria mothe Jubilee ekaga ri na maundu maria mothe Jubilee yarugamite na mori Matiang'i ni aramamenya tondu ari implementer number 1 riu arenda kumatwarithia na kumandandura koguo ri no wega njire andu atiriri makoretwo magithinika muno kuria matura-ini ati ni maronire Azimio yacokanirira na iratua umwe wao opposition aratuika flag bearer wa kana whatever. Kiama kia Jubilee kina presidential candidate witagwo Dr. Fred Matiang'i na Matiang'i tikamuti oka guikia rui arore DRI keiraha aratonya kuo up to the end nogo nigo turera ndo ile mekwa tiriri Jubilee ne karugamia ma MCA Kenya ngima Jubilee ne karugamia ma MP Kenya ngima Jubilee ne karugamia women rep senators and governors Kenya ngima na andu othe ni ndirameta wabici headquarters na maofisi maria tugukorwo tukihingura moke meyandikithie ta amemba Jubilee aria marenda gukarugama na giti kiu ri rita riri na ndinahita na maitu ri gutire mundu kaherwo tigiti Nairobi na gutire mundu kandikirwo tigiti ati tondu ni thuria ya mundu ngania gutire mundu kaherwo tigiti Nairobi no ati tondu ni yoikaine na mundu ngania tondu mitugo eno yoragire kiama kia Jubilee 2022 kugite na boardroom negotiations riu ri tondu nikio ndirokire na ndina hinya akwari uguo ri tutikaruta waganu ucio warutirwo hindi wengi na waganu ucio ngikaruto ni andu mena hinya kugira ni kurizaini garizaini kiama njoke kuria ndiraturaga kana ngaruta wira ungi tondu ndigukua thakame ya andu matore mariraga ni mairwo utongoria wao gitikire tutarenda andu makaruga ma Jubilee no kimwe tondu kiu kenda mwene gutire mundu no mwe tura invite arugame president na Jubilee mundu uria turenda arugame na Jubilee president ni twamunengerire certificate na inyumba etereire IBC emitie amatwarire etagwo Dr. Fred Matiang'i ucio niwe mundu uria mwega muno na niwe mundu uria wagireire muno na nikio turahoya aria twi nao opposition ini makaiguanira twagia candidate ati mundu uria ungehota kuruta ruto na kuruta ruto to kumweheria ainuke ni guthondeka bururi haria ukinyite tucokaniriria hathara yothe ikitwo na tuhote kurirukia bururi witu uthie na mbere no hote gukorwo wi wa bata kuri aria mawikaraga that we resurrect the hopes of Kenyans and inspire the generations ahead of us. Ugo nigo turera andu aitu na mundu ungehota wira ucio no Mr. Fixit Okengo Fred Matiang'i. Ekiuria jere saki athiriri tu no munyinyiri wara kario ni andu ndukari saini mundu aka nyumba kereni ikari ko githi kuingira hwaini ugakora kuyurite rwage na rutina gwakithia utongoria ri ni uri challenges na gite kiu roire ri ti kinini ndomo ndego ke yadu ri hau na ndigitikira ona kwira gwatiriri murigia na kio ri no kihumba ki
nguo kiratu kiimba au nĩ andũ matirĩ mamenya kiimba ona mũngĩkorwo mũtarĩ mwananagiria na mũtumia waku mĩaka 2-3 ũringe thĩ mũrĩ ũrĩrĩ ambe oe tũtaitu tuothe tũbeca tuothe ũrĩoa acoke akũhumbe ngu acoke akũhumbe ngu nĩ gĩtĩo kĩa mũico rĩu rĩ leadership gĩtĩ kĩu ũroire rĩ ti kĩa mĩgate nĩ kĩnene mũno nĩ gĩcagĩthari janũra kĩa nathanari ti ũndũ mũnyinyi na ciama nĩ ithiaga igathira we nĩwona ngirũ nĩ aneanĩte kĩama gĩgĩathana atindaga nakĩo handbag-inĩ gĩtirĩ mũndũ nĩwanyita na kĩa nathana kĩrĩa gĩathanire na Kibaki ndarĩ nakĩo na caki tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ nĩ ũrĩgĩtarĩria hau rĩ certificate ĩyo mũheanĩte ya president rĩ na mwe united opposition ya Jubilee ya opposition ya Jubilee tabothikĩrĩrie mũkamũhe certificate ya kũrũgama president ina kĩama gitũ na opposition united rĩ harĩa Heritage atwĩraga nĩ Kalonzo nĩ ndareuga ũguo gakora caki ndiĩ ndathiĩ thabarĩ kuma Ruto aingĩre koguo thikagĩrĩria maũndũ o mũthenya no ndareuga ũguo ndũnũ agatuthereria nĩ tuonaga tarĩu ũngĩigua mũndũ akiuga tũgere harĩa mbucĩri-inĩ rĩ nĩ arenda gũthima nyama tiguo na Heritage nĩ onanagia mwena ũrĩa areka atĩa aragwo ona tiga nĩ Sagu oka haha akiria rĩera oiga atĩ mena mĩario rĩ ithuĩ nĩ tũĩ gũtirarĩ mĩario ya Jubilee na DCP na niĩ ngĩaria haha rĩ Gachagua ũrĩa arĩ UDA rĩ noguo arĩ DCP ndiũĩ kana nĩ ũguo DCP ti yake UDA ti yake no lift yahetwo tarĩ mwene DCP akĩigua gũthiĩ nayo South Africa na ndagacoke gakĩira oige ndiĩ Kenya ndĩrekire atĩa atĩrĩrĩ Zaki kiugo kĩa mũico kandi ticket ya Matiang'i na Kalonzo how likely rĩu ũyũ nĩ meri na nĩ kaũndũ kwa kugĩte tondũ na nĩ akĩgweta Kalonzo Gachagua nĩ augĩte atĩrĩrĩ Gachagua nĩ augĩte we nĩ arenda gĩtĩ kĩa president maitũ merĩ ũguo DCP ĩngĩgacemania mũhe certificate tondũ ĩramũheri ĩmwĩre we nĩwe president witũ rĩ Wiper nĩ cemanĩtie na ĩkoiga presidential candidate wao nĩ Kalonzo nĩ aneirwo certificate nĩ kĩama ithuĩ nĩ tũcemanĩtie na nĩ twaneire mũndũ wetirwo Matiang'i certificate wa marũa nĩ erĩga kũneo mũndũ ũraneirwo rĩa mũico haha rĩ late last week rĩ last month nĩ Mũturi DP nĩ raneire Mũturi Martha Karua nĩ anereirwo haha nĩ NDC yake o haha Nairobi rĩu rĩ o mũndũ nĩ mone certificate ĩmo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ ta kĩama rĩ twacoka na thutha twagũtũma nake rĩ macoka thutha matũmana na nĩho Karũmba roria gĩcinia atĩrĩrĩ ODM ĩnegerete certificate tũrĩa ĩratũragia nĩ agwo Raila reragwo we nĩwe presidential candidate witũ thiĩ na kũu monane na Wetangula thiĩ na kũu monane na Mudavadi thiĩ na kũu monane na mũndũ wetirwo Kalonzo ũrĩa mũkaiguana rĩ nĩ tũgetĩkĩra ithuĩ no ithuĩ nĩ tũkũhete certificate nĩguo makĩgathiĩ metĩkĩre nĩ weri ũkĩre na certificate itũ na yao koguo rĩ Kalonzo nĩ mũnengere yake tũrĩa nĩ tũneanĩte itũ andũ acio tondũ magacemania rĩ nĩ makaiguana atĩrĩrĩ gũcenjia ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ ũrabatara ũmwe witũ wĩ haha ithuothe nĩ etagwo first among equals ithuothe gũtirĩ ũtangĩtuĩka president andũ acio 5-6 no nĩ tũiguane atĩrĩrĩ twathiĩ twĩ o mũndũ rĩ tũtigakinyia andũ nĩ tũiguane tutanoima gũkũ tondũ o mũndũ tũrĩa arathimĩra nĩ andũ aitũ harĩa maũndũ makinyĩte rĩ mbarathi cironeka tarĩ igĩrĩ nĩ icio wangwetera nĩ Kalonzo nau na Matiang'i no ti kwĩre nĩ ũrĩa aroiga kwa ikio maitho andũ maroneka tarĩ igana andũ aya erĩ rĩ no nginya maigua ũhoro wa kũiguana rĩ ti o gũtua nĩ mũingĩ na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ andũ-inĩ na mũndũ ũroneka ena suitability na track record rĩu koguo nĩkĩo marekereirio o mũndũ rĩu hau twakinya rĩ o mũndũ ithe ndake nĩo mathagu nĩ kĩama gĩake rĩu thiĩ andũ-inĩ rĩu ũmbũka andũ-inĩ ũthiĩ ũmere atĩ niĩ ndĩ no nawe ũthiĩ na gũkũ uge ndĩ no nĩguo harĩa mũgacemania inyuothe muge wethiĩ ugaga on our behalf niĩ ndĩrerĩte andũ akwa nĩ maya kuua Karũa na niĩ ndĩraigĩte ta Mũturi makwa nĩ maya kuua na niĩ ndĩraigĩte ta Ng'ania makwa nĩ maya kuua ũrĩa ũkaneo mũrigo ũyũ rĩ agateithio nĩ angĩ matindĩke na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ thiũrũrũkĩte Kenya hanini rĩ na rũciũ nĩ ngatinda Naikuru rĩ Akenya marauga kaũndũ kamwe tu ũhoro wa Ruto nĩ mũrĩku no mũmenye inyuĩ mũngĩaga kũnyitana mũtũteithie gũkagĩa na mũndũ ũmwe ithuĩ aikia akura
nĩ mũgatũhĩngĩca na njĩra nene mũno. Koguo tũretio kĩndũ kĩmwe nĩ mũingĩ kũnyitana unity. Nginya makanitha tũrathiĩ marahunjia inyuĩ mũnyita mwanyitana mwatũnĩo mwerĩ. Ũguo Ruto aroigire akahota na milioni 2 projections na simulations iria ciĩkĩtwo nĩ pollsters aitũ. Ruto akahotwo na kura milioni 4.5. No nĩ mũgeretie tondũ rĩrĩ gĩthurano gĩa Kenya rĩ kĩmenyekaga na thikũ 60 up to 90. Kibaki amenyire nĩ ahota kinya munĩku. No arikarĩria okire haha Uhuru Park akĩrutĩrwo Nissan ta makara. Tũndangeganĩire gĩtĩ-inĩ. Arutĩirwo mũrango wa thutha. Rĩu rĩ Aumeire buti. Nĩguo ndĩroiga gĩcini hũthagĩra maũndũ mangĩ na itherũ. Ndamũthikĩrĩrie. Nĩ makara matiumagĩra mũrango. Tiguo ndona. Uhuru na Ruto rĩ maretirwo ICC kwĩhũgũra ũmwe aratuĩka president Ũcio ũngĩ deputy. Nĩguo. Inyuĩ ũrĩa mwĩkĩte andũ a new opposition-inĩ nĩ mũtire mũramenya kũrun the ropes. Mũbira nĩ wa Sunday na mwekĩra nguo Monday. Itigũkĩũmĩra ciĩkĩragwo Sunday rũcinĩ. Gĩthurano gĩkĩ Zaki nĩ ndĩrona mũthiĩte wega no mĩeri 2 ya mũico nĩ mĩega mũno. Tuona Kibaki Raila oigĩire haha Uhuru Park Kibaki tosha. Kibaki tosha. Gĩkĩ ti gĩa kwĩharĩrio haraihu tondũ oimĩria mũtwe mbere rĩ nĩ ũgwĩka atĩa. Harĩ andũ mathire kũiya mbũri mwakiuga atĩrĩrĩ reke ndore kana nĩ noru agĩikia guoko mwene amwetereire akĩrenga kara akiuga aiya tamehutie inorete Ũrĩa kĩnorete. marengirwo the rĩu mũmenye Matikae gũikia kara Mũtikae na kura. ni mugae te mwina kura Zaki twina guya muno taru ũngĩrora rĩ mũnene wa ABC githĩ ndaroimire si ũgithĩ ndaroimire Nĩ athire mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kana mwaka ũmwe mbere ya tamu yake twĩũria atĩrĩrĩ arathire nĩkĩ mũngĩona Osimhen acenjanio mũkamenye Na kuvuri. mũkamenya Osimhen ũyũ wathiĩ kana woka rĩu. Osimhen nĩ acenjanio mũgakora he wona Osimhen ũngĩ mũkamenya haha either nĩ kwarehwo mũndũ mwega kahe makonia mekũra ikũmbĩ na mũno nĩ kũra ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ ta aramenyagĩrĩra mũno Zaki andũ nĩ marore ta rĩu hĩndĩ ndĩrĩ tamũgĩ atĩrĩrĩ ndũgacoke gwetha kura marĩ na Oparanya ngĩjũria Oparanya kĩjũria ũrera mũthĩ ũguo nĩkĩ ngĩmwĩra kura hotanaga tene ndenda amenye kũrangĩra kĩ kũrangĩra mũndũ ũgĩtwo gĩciri nĩ wega mũno mũndũ thuri na nĩ mwageithio mũno nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo mũrĩithi wa Kang'ara Chairman wakwa wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Chairman ũgeithĩke na rũciũ ũhũrĩre thimũ tondũ harĩ wĩra ndĩramũhete na ndĩrenda he report. Ageithĩke mũno. Nĩ araigua kĩama kĩao rĩu kĩa Imara Gĩkuo kĩama nĩ kĩnetwo andũ nĩ kĩega oneho tũgũgĩtungata wega mũno. Ngĩũka harĩa andũ nyuma macakana haha Thika Road he mũthuri ũkuĩte ũretwo Joseph Mũriũki nĩ ithe wa ndagĩtarĩ Elijah Mũrage na Diana na mathiko mekũrĩa Gĩcũgũ gĩcagi gĩtagwo Thumaita ka mũgũnda kũrĩa kwa Mathakarua na nĩ ma Wednesday na nĩ mũthuri tũrendete mũno tũmũhoere kĩhurũko gĩtekaga atĩa gĩtathira nĩ amu maũndũ marĩa mararĩ ngoro-inĩ yake mekũhingio nĩ arĩa maramwendete kĩririkano gĩa tene na tene. Oneho. Asante. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo George Gĩcini wa Mungai. George Mungai wa Gĩcini omothe nĩ makwa mwĩrĩithĩti maku nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera na ningĩ kũnyihia hwaĩ na ithuĩ ningĩ mũndũ ũgwĩtwo Deputy SG wa kĩama kĩa Jubilee Party Zaki Kĩnuthia nĩ mwatũhe ihinda rĩega na mwatũhe o kaũndũ kararie na nĩtũgwetha gĩathĩ kĩngĩ na kĩngĩ. Nĩ ndakena nĩ kũmuona mũrĩeri. I really enjoy you guys. Thank you. Enjoy from you not enjoy you. Ngenia mũno tũtirĩ twagaya na show na ndona no tũtwarane No tũthiĩ wega. Oh, na thuri ũngĩ. These are good people. Tũgĩthiĩra Rĩu tutirĩ na ũndũ ũngĩ no tugire ũhoro tũrĩ gũthikĩrĩria thengiũ mũno nĩ ũndũ hau twagĩtwarana kuma rĩrĩa tũkire. Ngai amũrathime atũkinyanĩria tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good night. arĩ njĩtagwo Njuguna Irimũ tũgũcokeria ngatho thutha ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi ekuo nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Racuria. Bye bye.
Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Ndoko igera ngoro thĩinĩ wĩ hinya mũno ũkiuma atene watũcemanagia thĩno ngĩmũnyitanĩte Ngai na matakarĩ nĩ thoni na njono na ndingĩgũtiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga nirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Roba wa basarĩ no ũranyitĩrĩra gĩthomo kũrĩa Nyĩrĩ wĩ mũndũ wa bata. Ajatereire gĩcenjie gĩtũmi nĩmenyete atĩ ruo nĩ rũthũkagia ngoro na nĩkĩo ngũkiragĩrĩria ona ingĩkorwo na marũrũ ngona kaba wĩ ikuhĩ na niĩ kũrĩ ũthiĩte ũkandiga ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Kana atĩa Samburu wewe ona kaba ndĩtue kĩrimũ nĩ kũrigo ingĩkwĩra atĩa marĩa ũkĩrageria baby no magũkĩndurithia ngoro nĩngarata kwa mathĩraga ndigane nawe no ngaremwo ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Dani wa Bambu kaĩ wagĩthaka kana no kũnyarara tũhũ kana nĩ karimonire gakuga gũtũrohenagia mothe ndanagwĩkĩra baby nyonaga we totonaga no ti kuga atĩ ndiĩciragia no ũrĩa nyunaga ritho ũragia nĩ njĩke atĩa na no moru ũnjĩkanagia na nĩguo ngĩkwendire baby na ndingĩhota gũgũtiga watũranirie ngoro yakwa icunjĩ igĩrĩ nĩ wendo na ngakuohera macio mothe tondũ ndingĩenda tũtigane. Jude Maina ũrĩ o Kenya ĩno
kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoco tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ni uritefia ya matine tigiti wa magiguru wanagwa mutharabini uheana kwa niteso na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gũcai mwathani wa therimu ũtũmĩteiria iriku ndũgĩndũrũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gũcai Ngai witũ gũcai mwathani wa therimu mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamũkĩra rũgambi gũcai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole, zingine naweka 300 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rugama kwaririe nini wame uria muthamaki nduire kwendete indi ngaconoka ni uthaka waku ngauga kinya korwo wetekira gwitanio nani kwaria makairitu nie ingikendongi uthaka to ingimanja ngithaki nguonaga ngariri matakage wihugure unjire kiugo kimwe ningi kene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire nideyabotha kotakiguatha Jemo wa Joskis
Jamaa wangu ukawaririo wani wairimu ruga muthikerie urenyura ngaigua taingiguruka korowanye ndandirio ndingirega ona githii-ini nie ndithiaga korowetekiranie no gwite baby auti ndi gutwarago muthenya ngugubuata nginya urinjitikira nguonie wendo tarewanio ni ungi wihugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire ni ndirabotha kotakiguatha Benito gakurihana kidadi salimika sana unyorokete kunyoroka dia roraga swile kurogana wega kotagitikira kure kabisa ndakinya nyumba nyone tatwe hamwe ngoigwa kigimbi na niguo riarire kotakiguatha mauthikiririe ndukihena badakinya kwaririe tae ngoro yaku wone ndukerira wihugure unjire kiugo kimwe nyingikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire ni ndirabotha kotakiguatha Wamerorito Donatari rutoma wajariria ndamenyoreha njiguaga ndakuona riria ndakuona ngaigua ngunyiriri wa mundu ni umwerekecio ngurane ni ndakena ni kuigua nduri mundu ona korwo heho nie ndiratabura uthaka toyo ndie ndigitiga wairimu ni tuthie tugake mucii wihugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire ni ndirabotha kotakiguatha tondu niwe tikira kunyenda ni tuthie ukanjiarire tona tuthaka nguonage gwakwa ngoro ikaigania nyarari tayo rakenga gukega kuma umuthi nie ma ni nditikia wairimu nie ndiritanagia nawe rehe kiara nie ndwikire gicui kuma umuthi niwe baby yakwa wihugure unjire kiugo kimwe nie ngikene na ngoro iganire tarorona mata ni mang'arire ni ndirabotha kotakiguatha kaka salimia Matomax wapi kelele kuma umuthi nie ma ni ndetikira wairimu ndie ndiritanagio nawe kuma umuthi nie ma ni ndetikira wairimu nie ndiritanagio nawe Baito gathoni itheria baba witu ni wame Kidis moto sana gabe wajari wakinya haria Murang'a uthie were mami gaka ni kadagire charo akautiraka salimika kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash goshai mwathani wa therimu utumeteiria iriku noge ndorokirie guthira twambate na mwiri wa roho goshai ngai witu goshai goshai mwathani wa therimu mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa roho kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka Shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu. Ukikaa unapumzika kidogo unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii Shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kuikania no kaundo ekirwo gatumaga nithimo kwa rigi kaigwa ndero nere taige committee suicide no ndaririkana ndoito God decide kuhorera aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de tima etio tomatiko ne moigaga namagatara twerane nakwandire geninera kimena doito narata ona diendaga kumona gegeria tugogo Kenya aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de John Mfalme gatodo kwera watia nigeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menya tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre kambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aende tiondo padore agero de nguga tiondo padore agero de baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ gĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra wari kaire tu kamwanya aende tiondo
wathure agero the ngugati ondo wathure agero the Dini wa bere kwenda nona kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatwada twerane ndakwendire nginera kimena ndoito narata ona diendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo wathure agero the ngugati ondo wathure agero the Joseph Faita Gaideria Musa Nasiri Umwelele jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Oh yes, rĩu rĩtagwo wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ rĩu nĩ rwa Tony Young rũgĩtwambĩrĩria wega gũkũ na kwĩti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Good morning. Oh yes, niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe nĩ twatwarithio wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ithaa rĩega rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria. Good morning. Ndehoka wĩ chonjo, ndehoka maũndũ maku nĩ mega na ngehoka ona Ngai nĩ athiĩte agĩgwĩkaga wega wĩigue wĩ mũciĩ. Karibu sana. Already mũndũ ta Tom Kang'ethe nĩ arĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ, nĩ nguonete kada ĩtagwo Henry Kife onake mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra akondani. Good morning. 22989 thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja na ndenda tutwarithanie wega, ndenda tuthiĩ very nice. Kwenda nona kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatara twerane ndakwendire nginera kimena ndoito narata ona diendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo wathure agero the ngugati ondo wathure agero the John Mfalme Gatodo kwera watia Nigeragia kweo era ngaiga. Oh yes, na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũkĩingagĩra kũrĩa gwa 22989. Make sure na waingĩra kũrĩa gwa cheza ndenda wĩingĩre kũrĩa gwa cheza ũkũingĩra atĩa? Ũkũingĩra na njĩra ya kũhihinya *770# kũu ũrathiĩ ũgakora ngucanio ciaku ciothe wĩkĩirwo thuthuria mwega makĩria gwa *770# kũu nĩ gwa cheza wehihinya *770# wĩingĩre kũrĩa gwa cheza beti ciaku ciothe ũgũkorwo cigĩkĩrorwo wega makĩria na no gũgĩcagũra ũrĩa ũkwenda kũigĩrĩra, kana nĩ quick bet kana nĩ single bet kana ona multi bet. Wona wacagũra quick bet no gũgĩcagũra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nayo system ĩgagũteithĩrĩria bia ũgakorwo ũgĩciona wega tondũ gũkũ ũrathuthurio na ĩgekĩrwo analysis wega nĩ AI. Koguo thiĩ harĩa *770# no ũcagũre quick bet, no ũcagũre single bet kana ũcagũre multi bet ũgakorwo ũkĩrorerwo wega nĩ AI na ĩgagũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩigĩrĩra. Nĩ *770# ũkorwo wĩ thĩinĩ wa cheza Dini wa bere kwenda nona kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatara twerane ndakwendire nginera kimena ndoito narata ona diendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo wathure agero the ngugati ondo wathure agero
mothe Joseph Aita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni Jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Oh yes, Korea gwa 22989. Thank you very much. Thank you mono ni gushagura inoro. Thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria. Asante sana wera tu shagurira inoro wera thie na mbere na gututhikiriria. Thank you. Thank you very much. Gushagura inoro. Umothe ndina ndereti imwe njega, he ndereti tutarikirie kiumia githiru. Ni twaragia horo wigie riri. Andu gukorwo mena woiru na tukiaria muno mukinjira maundu maingi mangenirie ati riu thiku icio na mutietanagira kindu gitagwo mutiendaga ona kuigwa ona hanini kindu gigwitwo baby shower, mutietagira aratanyu kindu gigwitwo graduation, mutiendaga nginya kumeta housewarming na indo ta icio niki ati ni tondu ni gwathukire ati ni ugwita mundu akurogere mwana aguthukirie mwana kaimana uture uriagwo ni thina urigagwo ni ati ndereti yo niyo ndirenda twarie uhoro wayo tamaka iyo ndereti ndirenda tuikare thi tumiterete wega ukiheaga kirira kiu nigetha unjire atiriri kari atia wekirwo watumire urakare watumire urakare ukirakara nginya ukigwa ai anga ni ukuremererwo ni wira anga ni ukuremererwo ni urata andu aya ni wa maigire haraihu ndwendaga magikuhiriria hariwe ndwendaga ona hanini andu aya magikuhiriria hariwe ndakenda twaranirie ni ndakenda tukorwo tukiaraniria ndenda tukorwo tukiaraniria nigetha undaririe icio na ni ndereti tutarikitie last week. Yes, ni ndereti twakorirwo twarikia wega last week koguo muthenya wa umuthi nitugukorwo tukimirikiriria na nie ni ngwenda muno unjaririe no mbere nenereke nguririkanie te shabiki.com riu shabiki.com ni makureheire kana ni marakuhe mweke wa gukorwo ukihotanira besha na gukorwo wirubani wa mapenzi. Twerekeire kindu gigwitwo Valentine na ndungikorwo Valentine ndugakorwo wina kanyamu no nginya ukorwo wivangite ni amu kuria gwa shabiki.com ni kwega makiria korwo wirubani wa mapenzi mweri-ini uyu wa wendo. Gwa shabiki.com no wihotanire ciringi 50 oro muthenya na ciringi 500 o kiumia. Ndakwira ni kuria gwa shabiki.com makureheire rubani wa mapenzi ni mweri-ini uyu wa wendo. Guku gwa shabiki.com no wihotanire 50,000 Kenyan shillings o muthenya na ciringi 500 oro kiumia. Ni wona wathi haria wabatie gatege gaku o makiria gukira mundu oro wothe gukorwo aingirite ku gwa shabiki.com koguo ingira ku batia gatege view kwa rubani nigetha ukorwo wi sawa ririkana giothi no gikuire meciria thaka wi na wigerereki giothi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18 na shabiki.com ira matagwo ni BCLB license number ya BK 0001080 kou ni gwa shabiki.com thie kou kwa rubani wa mapenzi hatiri ati udoge neguthi ugatwika rubani wa mapenzi kai hari ati ndeto nyingi bana ni wokaingira hau ugakorwo wi rubani ukaigirira wega ugathi ugatwika ugatwarithia gatege gaku wega maundu maku magaikara very nice. Wendo akonjeri my dear sweetie ena ondiga kanguhe kiugo mwendo ndukanariganirwo ni maiga makore mwendo ndanahura niguo tureretwo na tuu twitu nawe ni wega thie na wega njeri kinya nduigana kwenda maendia ui tondu niona inge kwenda na ndura nyenda ui iri ingiraga nyumbo kona kare kegugua kana hihi kiruru ona ndagwetia mayo kanjia gutaika ni wega thie na
Njeri. Ina ndĩ mũru kwĩ ngui mwendo wakwa Njeri. Ngui ũngĩmĩra aca ndĩngĩkũrũma rĩngĩ. No thĩna ũngĩkũnyita tiga Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũngĩka ciama ciake ũrĩaga na cumbĩ wanjia kũrĩa ngarange. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Njeri twĩ nawe kware warugaga mĩtungo. Waigaga kĩhingo-inĩ nginya tũrĩkie wĩra. Rĩngĩ ũkaruga gĩtheri ũkohana karatathi gĩa ciringi. Gacukari ũrĩa wa tene warĩ wa mbeca 8. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Andĩkwo kwa matatũ Njeri nĩguo amenire. Njeri ũkĩriganĩrwo no kũrĩma ndĩrarĩma. Kĩrwo nĩ rika rĩaku tani boy cia matatũ atĩ nĩ kũiya maiyaga nyingĩ nĩ anyuya bangi na marĩa karũrũndo nyingĩ matirĩ kĩene. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Tũtigane mwendwa atarĩ ũru Njeri. No twana twakwa Njeri nĩngatũiyĩra njuma. Nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanahe gũtiga. Wamahingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco cicinagwo nĩ riũa. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. Tũtigane mwendwa hatarĩ ũru Njeri. No twana twakwa twarĩ nĩngatũiyĩra njuma. Nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanahe gũtiga. Wamahingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco cicinagwo nĩ riũa. Nĩ wega thiĩ na wega Njeri. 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 Oh yes, harau rwĩtagwo thiĩ na wega Njeri. Very nice. Thĩna nĩ mũru gũkĩra ngui. Ngui ũngĩmĩra acha nĩ gũtigana nawe. No thĩna ona ũngĩtinda ũkĩgamba hau acha. Thĩna ndũngĩkũrekia. Rwĩmbo rwega mũno. Nĩwakenia mũthuri ũgwĩtwo Ngaruya Junior. Mwesh tũmwĩtaga Mwesh na akĩgeithĩke mũno. Ranjĩre barabara erekeire kũrĩa Thubukia. Salimia watu ya Subukia sana. Mageithie mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya Junior, salimika sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwaura wa Manchester wa Mountain View. Na kĩranjĩre mitambo-inĩ mũno. Ndona Thakayo wa Thubukia nake mitambo-inĩ. Zakayo wa Subukia mena Mugiristi na Hussein Dida na Wakamano aya othe ndero ndĩmageithie nĩ jeshi ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thubukia onao me mitambo-inĩ mũno. Ndona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe na mũndũ ũgwĩtwo
wa Kamano wa Kirere. Asante sana, thank you very much. Jemwa kuma kuria Kihome Othaya, thank you muno munene, ndakuona nawe, asante sana. Hiyo ni timu kubwa na nimewaona sana kuria kwa timu Rashuria, ndamuona inyuo the team Rashuria togoretio ni mwora wa Manchester Tom Kangethe, mudogo ito Henry Kife, mudogo ito Kadego ito Kariuki, Charles Mwangi, ni andu ingi muno aria ndirona kuria kwa team Rashuria, na asanteni sana ni undu wa gwitikira gukorwo tugitwarithania na ithuĩ. Thaa ici ni thaa 7 na ndagĩka 6 ndenda rĩrĩ we ukorwo gikinya kuria gwa cheza ona ti ni kuria gwa changamkia Krisi ni ndirenda wingire kou gwa changamkia Krisi, ndirenda wingire kou oro riu, na wona waingira kou gwa changamkia Krisi maundu mako megwikorwo me sawa, ni tondu changamkia Krisi ni irakuhe kamweke gaku gukorwo gicinjia maundu maku, na tareke gutaririe ngwire ni wega by the way gukorwo ukiingira kuria, ni tondu riri kiuria kiri ororio ri ni kiuria kihuthu, ni kiuria kigie inoro, no guthii ukuhinya *236*2# *236*2#. wona wathi hau ahinya *236*2# account wikire no haria wahinya wacokia kiuria giaku ri ndugugikorwo ugikiurio kiuria worio wacokia either 1 ama 2 wacokia ri ni gugutumira prompt iyo niho urekira kindu gigwitwo kiria yaku pin yaku. Wona wekira pin yaku ya M-Pesa ugakorwo ni wamukira point ciaku, na wanyita kiuria njira iria yagiriire ni uranengerwo point 100. akorwo ndukunyita kiuria ukorwo ni wagwa ukunengerwo point 50. koguo ni *236*2#, *236*2#. koguo hanyuka hau narua ha *236*2#. kou ni gwa changamkia Krisi. Waingira gwa changamkia Krisi we nawe ukorwo gicokia kiuria giaku, wacokia kiuria giaku maundu makorwo me maundu very nice. Goko tikuge ni kwa inoro thi haria *236*2#. wingire ro hau maundu makorwo me maundu very nice na makiagirire o kwagirira. Ndenda nguririkanie na ngwire ati riu kuria gwa shabiki.com kwina Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot ino ni jackpot ya shilingi milioni 100, 100 million Kenyan shillings. Kuria ni gwa kindu gigwitwo Shabiki, na Shabiki ri irakuhe mweke wa gukorwo ukihotanira 100 million Kenyan shillings. Urabatara kuigirira kuria gwa shabiki.com na no uigirire na njira imwe huthu muno ya gutuma kiugo SJP SMS, umiandike SJ na P, umitume gwi 29063. utume demo icio ithatu ifuatanite SJ na P, ucitume gwi 29063, ukorwo wi mweke-ini wa kwihotanira shilingi milioni 100, 100 million Kenyan shillings. Turauga Shabiki ina give, koguo thie hau ukinyanirie matanya maria uturaga wendete gukorwo gikinyaniria, ukorwo ati ni wathukuma kiria wathukuma shilingi milioni 100 ni besha njega, ni besha ingikorwo ni iraguteithia ona njira imwe nene makiria. Tathie tu na ru hashtag haria ha message yaku utume kiugo SJP, utume gwi 29063, na umenye ugikinyia ugipredict game 13 wega wina bonus. Kwambiriria game 13 kwambata ogwo iguru wina bonus. Koguo thie haria tuma kiugo SJP utume gwi 29063, 29063. kou ni gwa Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot. Cio thino igukwire meciria githake wina muigiririki, na giothi giki gitiagirire gukorwo gigithako ni mundu utakinyitie miaka 18. Shabiki.com iramatago ni BCLB license number ya BK 0001080. Koguo thie hau wanyita uthie hau utume SMS ya kiugo SJ na P, umitume gwi 29063, wone maundu maku magiuka chonjo kwa Shabiki Super Jackpot. Hatiri ati undu ungi
maundu maikare me chonjo na maikare me fiti. Haya, giuka nderoka kuoya thimu ndenda kumenya atiriri. By the way, ndereti ino he haria twamikinyitie ntwaririe tukiuga atiriri ati muti-invitaga andu megwitwo muti-invitaga arata anyu thiini wa kindu gigwitwo bash kana my events manyu. Niki gitumi kinene kiria kari atia wekirwo ni atia wekirwo ati muti-invitaga andu thiini wa kiria cianyu my event manyu, ati tondu andu nao mokaga na maundu, mokaga na orogi, mokaga na maundu, ati wahota gwita mundu kindu gigwitwo graduation oke akurogere mwana ndakona wira, kana angi makamuroga akaguruka turi arogotaga marata. Ndeterera kuigua ndeto ici. By the way, ni inyuĩ njetereire ndeto ici, no nginya mungihe ici, no nginya mungihe 0722-200-720 thimu iyo ni 0722-200-720 0722-200-720. Ikaukaje igwa murio I swear okiambiriria gaya kimba iguru na thi atumbire ithuothe tuiganaine ndikio ndigago ikikigiaga andu amwe tondu kuria andu mari gathina, tondu kuria andu mari gathina. Gutire mundu ombirwo arĩ special na gutire utari wothe wake. Yemwiciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri, tigai kuoya aria angi gitango. Nĩ ngari nene wewonaga ũrĩ nayo, kana nyũmba kona ũrĩ na nene, kana nĩ mbia wewonaga ũrĩ na nyingĩ, nginya kona tarĩ we mwene thi, nginya kona tarĩ we mwene thi. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Nyemwĩciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri, tigai kuoya aria angi gitango. I swear Gatugi kuri mwigaga one athaka kuri aria angi, metaga aria angi muka wa kweru, ono thakare no saine kuri thahabu. Muthu wa andu kamenya kurani, muthu wa andu kamenya kurani. Gutire mundu ombirwo arĩ special na gutire utari wothe wake. Nyemwĩciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri, tigai kuoya aria angi gitango. Kuri mombiro mari na watha mwiri niguo Ngai egocithagie nao, nawe ombiro na ciĩga ciothe cia mwiri gatura wĩũraga gĩthũri, gatura wĩũraga gĩthũri. Gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake. Nyemwĩciragia uria bata kuri aria angi ni munogagia aria angi akiri, tigai kuoya aria angi gitango. Ungienda gutura thina uri na thayu na wirute guikarania na andu, ni wega kuhe yaga andu aria angi gitio, wenyihiaga yaga kwambararia, wenyihiaga yaga kwambararia. Gutire mundu wombirwo arĩ special na gutire utari wothe wake.
nye mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango niĩ kanjĩirie ndaga mũndũ ũrandĩa mũtwe korwo wĩna mbeca icio nĩ ciaku njugagwo mũndũ aikare na ngoma ciake na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria gũtirĩ mũndũ wombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wothe wake niĩ mwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo tigai gĩtango tigai gũthumbũra andũ arĩa angĩ angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũheaga mũndũ ũrĩa ũngĩ pressure wachana nayo. By the way, tigai kũheaga andũ arĩa angĩ gĩtango. Angĩkorwo nĩ ũmenyaga by the way tareke ngũtarĩ angĩkorwo nĩ wĩkaraga ũguo ũkamenya he mũndũ wĩkaraga ũguo akarĩra nĩ ũndũ waku he mũndũ ũrĩraga nĩ ũndũ waku tiga gũtanga mũndũ ũcio. Ngai nĩ arakaraga ndakenaga Ngai ndakenaga koguo tiga gĩtango ndukanende gũtanga mũndũ ũrĩa angĩkorwo wĩ mũndũ wĩkaraga ũguo ũgaikara ũguo ũgakorwo atĩ nĩ wĩkaraga ũguo ũgathũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ihinda rĩake wĩthemage mũno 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 ndukanakorwo wĩ gĩtango harĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ thaa 7:18 nĩoria atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩ mwatigire gwĩtanaga graduation ĩrĩa wĩrĩga gũkorwo nayo ya mwariguo ka ya mũrũguo ndwetire andũ wetire andũ a family wetire andũ a hakuhĩ ndwetire andũ ndwendire maũndũ maingĩ ndwetire andũ yani we ndwendaga maũndũ ma andũ ona baby shower ona hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga kũhingũra nyũmba we ndwatindire ũgĩta andũ ndwerire andũ nĩkĩ gĩathire na mbere tareke njigwe. Yes, thimo ĩyo 0722 200 720 ndereti ĩno nĩ twarĩtie last week no ndenda nderirwo nĩ andũ aingĩ mĩongerere time anga kĩ tũtinarĩkia tũtinakorwo twaruta mawoni nĩkĩ nĩkĩ wanaigua kĩgiĩ andũ aya metanaga graduation magetana birthday magetana kĩrĩa gĩa kũmakĩria kana gĩgĩkũmakia. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Ni mwega. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Shohidi, wewe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Karanja. Karibu sana Karanja. Niĩ ngwendaga tu okũrika rwĩmbo rũmwe tafadhali. Ũrenda rũrĩkũ Karanja? Rwĩtagwo wa Mary Mwangi. Atĩrwo Mary? Mwangi. Rũrũ rũigagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Tafadhali. Okay, niki waruhoya wina kiri oguo wina na hinya oguo kai hihi kai uragerera maundu asa no de boru gire wiguai roheaga na ukani ate ni rukuheaga ki ni roheaga hinya na ni runyonagia kuchino. Okay, wewe kumuthuri Nyeri. Nyeri. Nĩ mwanake ũrĩa mwaragia nake ũrĩa mũtumia waku no ndirikana ũrĩa wa he karũgano watũheire ka mũtumia na nyina ũrĩa marika rĩu thaa ici no thiĩte wega tondũ ndatigĩte ngĩkwĩra nĩ nyũmba nyendagia ng'ombe ngaka mbeca icio ngaka rĩu ona nĩ nyũmba yakwa ndĩrenda kũgũrĩra mabati room bedroom. Okay. Kuma kinya thaa thank you nĩ ndakena nĩ gũkũigua ageithia andũ othe narone thĩna. Asante sana, thank you. Rwĩmbo rũu ndona ihinda nĩ ngũgũthakĩra tafadhali ndakũhoya ndukamake. Okay, haya
ni ndeoria atiriri graduation ni mutietara riu nderirwo ati riu arata matiretwo graduation, riu arata matiretwo birthdays, riu arata matiretwo housewarming, ona uhiki matiretwo. Hello kwana atia? Ni kwega we uhana atia munene? Ina ngina uru kono kwa Inoro. Guku ni kwa Inoro. Ni njitagwo Cohi wa ithe Fethi. Ani njitagwo wa Saimo guku Ndunduri gwa Kiongo. Saimo wa Ndunduri gwa Kiongo Guku twendagia tuguraga mikawa hothe. Okay, riu tahe horo Saimo. Reke nyambe ngwire ni njitagwo Theuri. Theuri, ndaigua wari horo wa mutumia. Ati tari horo wake? Wa atumia. Na atumia ri. Nio matuciarite. Reke nyambe ngwire winake wainuka wauma wira gwaku hau uriri. Ukora hau? Ngukora nyina wa ciana. Ukora nyina wa ciana. Niĩ na niĩ ndingĩ no ndĩ raivu ũraigua Kenya yothe. No reke tũcire ũhoro wa ma. Tacira mũnene. Thĩinĩ wa atumia yothe nĩ haha rĩ. Nĩo matũciarĩte. Nĩguo. No nĩ tũcokete gũkoragwo na atumia aitũ. Matũtirikaga. Magatũtirika. Wainuka mũciĩ rĩ. Ũguo heo tũmaĩ twagũrĩra mbarĩ. Eragwo nĩ mwarĩguo mũngĩnja tũmaĩ. Atĩ ũkerwo atĩa? Mwarĩguo agũnengere tũmaĩ. Ũkarigwo nĩ mwarĩguo gũciarĩ, mwarĩguo nĩ wahikie. Kana nĩ mũtumia. Ndĩ mũgeni. Ũrĩ Inoro na ndikũrĩaragia na inyuĩ mũno. Ndikwenda kũmahũra mũno tondũ nĩ matũciarĩte. No atumia nĩ macoke mũciĩ. Macoke maganjo matige kĩrĩa. Matige ũkumbabu ũcio mwena. Thank you. Mũthuri ndaenda kũngenia atĩ matige ũkĩ. Aca sawa tũcokei thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩkĩ gĩatũmire ũtige gwĩtaga andũ gwaku? Nĩkĩ gĩatũmire ũtige ũrata ũcio? Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atĩa baba witũ? Hello. Njĩtagwo Ravani. Ravani, karibu sana. Ravani mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa gũkũ Nairobi. Haha ndetagwo Ndagũrĩti Kona. Atĩ hetagwo atĩa? Ndagũrĩti Kona. Ndagũrĩti Kona. Rĩu Ravani rĩ, harĩ ndeto ĩno tũraria rĩ, toko harĩ kaũndũ ũgereire we? He kaũndũ niĩ ngereire. Kĩrĩa kĩngigiria twage gwĩta arata rĩ, nĩ gũkorwo we mwene rĩ, harĩa ũgeragio nĩ arata acio rĩ, ũkĩmetĩra mwana waku rĩ, ũkwenda magererie mwana ũcio waku ha. We wanekora kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kaĩ marĩ magwĩka kaũndũ arata aya? Kĩnene mũno. Nĩ atĩa magwĩkire Ravani? Tigania harĩa ndĩ online ndĩraiguĩka bũrũri mũgima rĩ. Aca gũtirĩ mũndũ ũgũkũmenya tondũ rĩrĩ akĩrĩ andũ mamirioni metagwo Ravani. Nĩ aingĩ mũno na arata ũcio nĩ aingĩ mũno pia. Magwĩkire atĩa? Kĩũndũ kĩnene. Ta twĩre, nĩũĩ no ũcie na ithuĩ nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakanagĩkwo gĩthemba kĩu. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ategũkorwo agĩkwendera wega rĩ, akĩenda gũkũnina rĩ, ũcoke ũmwĩtĩre mwana rĩ. Ravani wamenya no wega ha tũhũraga twarie ma tũkahingũka ngoro nĩgetha tũgateithania. Rĩu we nĩ ũretigĩra, ndiramenya nĩkĩ ũretigĩra. Tũretigĩra tondũ ndĩ mĩtambo-inĩ andũ othe nĩ marathikĩrĩria. Rĩu rĩ Ravani na ndũnagĩtwĩra rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku, gũtirĩ mũndũ ũrakũmenya rĩ, ũragĩtigĩra kĩ?
no wende muthuri ungi akagerera kiundu kiria we wagereire ana ndingĩenda basi ndugituhe uhoro ndugitige guoya guoya uturagia ukia mucii kana nduri ridi reke tukihe mundu ungi okay ridi no ni wega ungioya namba ĩyo ri asa ndigwika uguo aya ke tuthie na mbere ke tutigana na Ravani ni aretigira na ndigagwo atiriri ungigikorwo uretigira niki ungikorwo uretigira niki na ni ukihurire ni uhurire thimu uretigira niki ungikorwo ugitigira niki na ni uhurire thimu jirai niki arata mamwikire hello Inoro hello yes we mwega ni Jona kuma Naro kuma ko Naro Kandara karibu sana Jona wa Naro nituraretira muthenya ungi kwara Kandara ungi wa muthemba riu tutiukeria umuthi tahewa umuthi munene niki wetigirire arata no nginya metigire mwana Joy niki nindarakoretwo graduation rimwe kuma hau ri yacoke gwĩtara graduation ringi niki wĩra itũmi itũmi kĩmwene gĩkĩ yetara rĩa mbere rĩ rĩu ngĩcoka gwĩtara ndiĩtanire ya kerĩ niki waregire gwĩtana ya kerĩ Jona nĩguo kũringana na ũrĩa ũkũigua andũ mekwaria kaĩ maririe atĩa Jona witũ mekwaria atĩrĩ mũndũ arutaga mbeca kũ ata gũthomithia ciana andũ acio no makuaga kweri aca matiraria ndeto njega matiraria ndeto njega koguo mathire makiugaga mathire makiaragia ciaku kũrĩa ũraruta mbia ũrenda aruta mbia haiya agaithĩtio ũkehana mbia cia kũruta wĩra haiya ũkĩhoya Ngai akũhe mbeca ũthomithie mwana waku nĩguo nĩma nĩguo tũhoyaga ithuothe ũguo nĩguo tũhoyaga na rĩu moragia kũrĩa ũrutaga nĩkĩ kaĩ matamenyaga mũndũ nĩ agĩcaragia kũrĩa egũthomithĩria mwana rĩu ũkana njĩra yarĩ nĩguo ũcio nĩguo wĩtagwo iru ũrĩa wanangaga mũndũ wĩcira wĩ mũndũ mũnini nĩ ũrĩgia maũndũ nĩ ũgũthiĩ kĩrĩa kũrĩa andũ amwe morete maũndũ maya okay koguo nĩ ndeto nĩ ndaigua ndeto koguo we maũndũ ma mĩthemba ĩyo rĩ kuma hĩndĩ ĩyo kiuga ndũgwĩka atĩ ndũgacoka kũmeta rĩngĩ we yacokia gwĩta rĩngĩ nĩ ngoretwo na graduation igĩrĩ yumanĩrĩire ona niĩ mwanya ndiathia kũu graduation-inĩ icio cia andũ angĩ kana cia ciana ciaku we Jonathan ndiacokire gũthiĩ cia ciana ciaku ndwathire aca ndiathire negatũmana gũtũma andũ arĩa nini gũkĩra acio aya ndũngĩgĩthiĩ ũgũkĩrega gũthiĩ ya mwana waku nĩkĩ Jonathan harĩ bata kwĩ rĩu nĩndahinga rĩ mũrango wa Jonathan no ũkĩrege gũthiĩ nginya rĩu ya mwana waku no ũkĩrege kweri gũthiĩ ona akorwo nĩ atĩa rĩ wakĩrega rĩu gũthiĩ ya mwana waku rĩu hau nĩ hega kweri haya hey ndeto ici 0722200720 hello Inoro nĩ Mwangi ndawa kana ũcio nĩ Mwangi ũcio atĩ no Mwangi ũcio ndũkwaragia nawe mbere ya kuma thonderi ũrĩa ndanyita ndere yarata weca wereke tũhe mũndũ ũngĩ tondũ rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũracokana nĩ ngũmũhete kamweke arega gũkorwo agĩtwarĩria anyway 0722200720 0722200720 0722200720 thaa ici nĩ thaa mũgwanja ĩna nuthu
thaa mũgwanja iko na nusu. Ndenda kuigua kuma kuri we, ndenda kuigua thimu yaku. Hello. Hello. Yes wes. Iyo ni Inoro. Njĩtagwo Cohi wa Ithebeth, wĩtagwo atĩa we? Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Cohi wa Ithebeth, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Simon Derito. Simon Derito, wa kuma mwena ũrĩkũ? Nyere, Gatito. Good. Karibu sana Simon. Rĩu rĩ? Ndereti ĩno tũraria ũhoro wĩgiĩ arata gũkorwo matarĩ aratega. We wanekora hau kana hindu ri wekora handu-inĩ ta hau? Rĩu niĩ ndanekora. Ndakuigua Simon. Na ta rĩu rĩ. Mbere ndonaga tarĩ aratoreta. Na rĩu nĩguo mũhoe. Ate? Nĩguo mũhoe na mũhoere ũndũ ũcio mũgĩtwo wega. No rĩu tondũ tũkĩhetwo ũgĩ nĩ Ngai rĩ. Wona Simon nĩ wethikĩrĩria, tiga gwĩthikĩrĩria. Horia redio yaku kana ũmĩeherie. Mĩhorie biũ tondũ tũtiraiguithania. Kende mĩhorie. Kende mĩkinyĩra harĩa rĩ. Rĩu nĩ ndahoria. Yes, tahe ũhoro. Rĩu rĩ. Ona tũikaire mahoya-inĩ ngambĩrĩria kũrora andũ ũguo. O rĩu ũkona rĩu andũ acio matirĩ na ũndũ ũcio weciragia nĩ mahoya. Wametĩte mũhoe? Nĩ tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa graduation. Okay. Moka ũkona matirĩ na ũhoro ũcio wa kwenda kũhoya. So I have served on 2 occasions. Nĩ ũndamenyire atĩrĩrĩ. Kĩroto gĩaku gĩtiagĩrĩire kũhe andũ othe. Tondũ inene case ona rĩu twauma hau rĩ. Mwacemania na andũ arĩa mwacemania nao rĩ. Ona arĩa very close. Matigũkũria mũndũ ũrĩa twarĩ nake mwana ũcio atũire atĩa. Koguo through ũgĩ na kũigua na kwĩrorera rĩ. Ngĩona rĩu ũndũ ta ũcio wokareke gakorwo rĩ. Strictly myself and the kid. Tondũ ndeciririe no ecirie no wega ũreka no rĩu andũ angĩ marona tarĩ kwĩgatha ũreka atĩa. Ũregatha. Ũregatha. So ũkĩrĩkania na ũhoro ũcio no ũkiuga ndũkwenda biũ? Ngĩrĩkania na ũhoro ũcio. Na thutha ũcio nĩ ngoretwo na other occasions. Na ndwendaga gwĩta andũ? Na ndiendaga gwĩta andũ tondũ rĩrĩ. Ũkona biũ. Rĩu mũndũ arona tarĩ kwĩgatha ũreka atĩa. Ũregatha. Nĩ wamenya rĩu hau no ũrehere ona mwakorwo nĩ mwana ũcio mahoya matarĩ mega. Andũ angĩ tiega. Rĩu nĩkĩo niĩ ndatigire. Ngĩona ũndũ ũcio rĩkĩo ũkoragwo rĩ. Family matter. Rĩu we graduation kana kĩndũ ta kĩu wĩkaga purely wĩ na family yaku peke yake? Ona gĩcoka rĩu the latest one. Kĩmwana tondũ gĩagĩkaga the second other degree. Tũgĩthiĩ Nairobi. Kahiga gakũrũ keragwo gatiĩkaga atĩa? Gatũ? Kahiga gakũrũ gatiĩragwo nĩkĩ? Nĩ maĩ. Nĩ maĩ. Rĩu niĩ ndarĩkania na ũhoro wa gwĩta andũ tũmwana gĩetanĩre. Nairobi, we went somewhere. No tondũ tũtambĩrĩirie occasion gwĩka introduction ya andũ matirakĩmenya rĩ. Prezi arehete rĩ. Ndahĩtũkĩra twetuo twĩke atĩa tuonio. Tuonio ũrĩa athomete. Na wamenya rĩu ngĩongerera na ũndũ ũcio ũngĩ ndonete niĩ na gũkũ gĩcagi. Na hĩndĩ andũ arĩa mararia nĩ andũ ũĩ? Prezi iria tĩte. Niĩ ndambĩrĩkanĩtie hĩndĩ ĩyo twathiĩte na mama na pastor my cousin. Koguo rĩu aya nĩ arata a mũrũ waku? Rĩu niĩ hĩndĩ no yakĩre ndendete only ciana ciakwa. Na my cousin ũmwe pastor wĩtagwo Moses Maina Kavao. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndetĩte. No rĩu mũira gũtarĩ kũramenya kandi ĩndũ rĩ.
Adora umedezona ke mwana ne gigwa makabiri kwaria uru. Ugemnya ruha mwana go kira hebege. Such a thing. Strictly on family matter. Kiadove doa makenagira. Na majority of them. Ona matiere kiri ole mudo agekiria marekia wega. Maumira unceremoniously. Uko wodo cio ni ndage kanirie naguo. Ona ndwendaga ona haku ona hanini. Ndwendaga ona hanini. Hey, thank you muno ni guciana ithui. Yidi muthende uguo. Asante sana. Riguri mwanya na murata wakwa. Good. How ni hega biyo? Ni ugemiro no walerio ne Freddy. Ne Freddy ya tani yake itagwo. Joseph Derito. Ni ajuya na Jerera. Ginya ukumuchie. Okay. Ona ni omwe. Wale wega ini ucio. Wendari na uru. He was the master of ceremony of that. Yes. Good. Thank you muno ntwakena. Ndiroguo. Asante sana. Thank you. I'm an old man, but nende muthikagiriria no mukoragwo na maundu makwa. Na mu continue uguo tondoriri. Ni mukoragwo na ndeto njega muno. Niguo. Na riu mwene mundu na ikaikaraga gakomatane niguo muthikiririe. Asante. Ntwacokia ngatho Thank you. Haya. Sawa. Niĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we thaa mũgwanja ĩna ndagĩka 37. Thaa mũgwanja na ndagĩka 37. Yarĩria. Mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, bado ngĩgĩtarĩrĩka.
Kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ili uritefia ya matine tigiti wa magiguru wanagwa mudharabini uheanagwa niteso Kwamukira rwimbo fea rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rũgambi gũcai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gũcai mwathani wa theru ũtũmĩteiria iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gũcai Ngai witũ, gũcai, gũcai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Kwamukira rũgambi gũcai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole, zingine naweka 300, 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũgina ũtana. Paulo wajeni Gai uria matumbire ndemwere ndakesiragia muhungu wangu
ugire nio ikuthahuthia watho muthu watho wa thahabu mwathani Jesu ugire ni wendo na twende Ngai no ti wituothe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti wituothe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake. Mwathani Jesu atigirio nene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Mũndũ wanyanĩra mũcairi nĩ mũritũ Jesu nĩoririo watho ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe ũkuĩtwo nĩ wendo korwo wendo wagacĩra twatuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Wanarutana ta Jesu mũheani wa kĩrĩra na nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩiheanaga mwĩhoko watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Nyaga wa Sparkle Tajethera Investor Chris Gĩtuge 1 ũthamaki ũcio wa igũrũ gatonywo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte ũmenyereire mawathi ikũmi ma Ngai na nĩmo makuhĩrĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu aigire nĩ wendo na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai Baba ndakũhoya ũndũ ũteithie gũkwendaga kĩroro igĩkorwo citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa menduma-inĩ watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesu augire nĩ wendo na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende Ngai no ti wituothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Timu Paulo wa Jeni wendo nĩguo Ngai Yeguathĩka
yes, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo watho wa thahabu, rwega mũno rũgĩtũkinyiria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7:53, thaa 7:53. Yes, kama ira tucokereirie thiini wa ndereti tondu ndiona thimu yako egea kana gwa kana haha njitikiria tu nguririkanie ciĩgiĩ Shabiki rubani wa mapenzi. Yes, ni kuria gwa Shabiki kuria uraingira ukambatia gatege wega ugakorwo wi rubani kambatia gatege gaku na njĩra ĩmwe njega makĩria na gakorwo niko kambata igũrũ biũ gũkĩra ka arĩa angĩ othe ugagikorwo ni urehotanira kwina ciringi 50 oro muthenya iria irehotanirwo ni uri ugukorwo ambatĩtie gatege gake igũrũ makĩria na kiumia gĩgĩthira he mũndũ ũrainũka na ciringi $500,000 o kiumia gĩgĩthira. Yes, every single week muhotani uri urakorwo ambũkĩtie gatege gake, rubani uri urakorwo ambũkĩtie gatege gake igũrũ makĩria jarainuka na ciringi $500,000. Kwena ni kuria kwa shabiki.com thie kou tuika rubani wa mapenzi mweri uyu wa Valentine uyu wa wendo reke uririkanagwo ni gukorwo ati we ni wakorirwo gitwara mundu waku nja, ni wakorirwo kimugurira mahua, ni wakorirwo kimuonia wendo, no ndungikimwonia wendo tari na kanyamu. Ni kuria kwa shabiki.com thie kou tuika rubani wa mapenzi na mweri uyu wa Valentine. Giothi no gigukuire meciria thaka wina wigerereki ciuthi kana giothi giki tigetekerio guthakwa ni mundu takinyitie miaka 18. Shabiki.com ni iramatagwo ni BCLB license number ya BK 0001080. Oh yes, rĩu thaa ici tigetie ndagĩka ithano nigetha ihande wega thaa 8 ĩkĩrĩkia kwĩhanda ũguo. No tũgũthiĩ na mbere, no tũgĩthiĩ na mbere ndĩoria atĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩagĩrĩrie we ũrata waku na andũ atĩ rĩu nginya ona maũndũ magongona-inĩ maku ma kĩmũciĩ ndwendaga kũma include. Nĩkĩ gĩekĩkire? No nginya hangĩkorwo he kaũndũ gekĩkire we. Hello Inoro. Yes, wewe mwega baba. Niĩ ndĩ mwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Gũkũ ndwakĩrũgamĩra mwena wa Kĩhome Othaya. Jimu karibu sana. Jimu ndarĩ na ũru. Aha. Na thayũ mũingĩ gũkũ mwena wa Kĩhome Othaya. Na nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ. Ona nĩ ta ũramenya harĩa tũrathomire iyo kiumia. Mũrathomire atĩa? Ndungataga kanitha wa Gathoreki wa Kĩhome. Na njuge andũ nĩ matigire gũtuĩka cumbĩ wa thĩ. Aya, nona mathayo 5 mweri wa 13. Andũ nĩ megwĩthomera. Tũbatiĩ gũkorwo cumbĩ ũkoragwo ho nĩ tondũ wa irio. Ti tondũ wa guo mwene. Aca. We are meant for others. Yes. Kuo njuge ni ndarĩ na arata. No arata ni ara ndai nao twathiaga tũrĩ andũ ana. Tũngĩahutio ũmwe witũ. No ni ndagire mũcamo wao. Ngiona hati handũ tũngĩteithania. Koguo we ona ndũmetaga magongona-inĩ maku. Ona ndimetaga ona handũ hothe. Nĩ gwĩtigĩra kũrogwo ka nĩkĩ? Ti gwĩtigĩra kũrogwo, no gwĩtigĩra rĩrĩ. Nĩ kwaga ũndũ mũcamo waku ũcio ndauga wa cumbĩ. Ngaga mũcamo ngona aca haha hatingĩthiĩ ũguo. Ngaga mũcamo wa mũndũ biũ biũ. Koguo ngona kaba ndĩikarie. Na ngakiuga Ngai no mũnene. Good. Thank you mũno Jimu wa. Thank you, tũrĩ hamwe ngĩthĩria macambĩki othe. Asante sana. Na thũ ya ngoma arĩ harĩa ngora no mathira. Thank you mũno Jimu wake. Thank you. Aya, we nĩkĩ gĩatũmire nĩ kũrogwo wetigĩrire kaĩ andũ marogagĩra andũ arĩa angĩ ciana, kaĩ mũndũ okaga gũthũkĩria mũciĩ. What happens? Hello 0722 200
720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwero atia Sharu. Hello atia okugorogo sensa kwa Sharu wa gorogo kwa. So hiyo ndio tedie burugutori. Ta he horo munene. Atu nona arata. Arata leo macokire guthukia mĩciĩ yothe andũ tondũ tarĩ nona ndĩ mũrata guo ndeto ciaku nĩ niĩ ndĩruta na nja rĩu kĩrĩa gĩtũma arata methemwo nĩ kĩu tondũ ndĩretio mũrata no ndĩ thũ yaku rĩu hau nĩho thĩna ũkagĩra korwo arata mahana ũrĩa marĩ mbere atĩ mũrata nĩ ararata nguo yaku ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ ũrata no rĩu gwatuĩkire atĩ tarĩ ngona mũndũ woka tuge rĩngĩ ta mũndũ ta Waithaka chairman hũthĩra Waithaka chairman oka twakwarĩtwo thutha wa thikũ wiki ĩmwe nĩ mamenyanĩte na mũtumia wakwa gũkĩra ũrĩa tũĩ rĩu akanjia kũmũcimba ciathire ciaikũrũkia rĩrĩ rĩngĩ amũrũgĩrĩire haiya koguo arata nĩ hatari arata gatarĩ thumu Rokete igwe ciange cyo Waithaka ũrĩa mekuga tũtongoretie rĩnjego wake huyo. Thank you. Haya, sawa ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Sharu wa Ngorongo. Rauga arata rĩu nĩ matigire kũrataratanĩra. Tokorwo hihi harĩ kaũndũ. Hello Inoro. Hello wĩ mwega. Usiye na uru cohi Waithaka. Karibu sana. Njĩtagwo cohi we wĩtagwo atĩa? Niĩ rĩrĩa wakinya haha Rubisi na Savari. Niĩ igua ngĩtwo Jathiman. Karibu sana Jathiman. Tajira atĩrĩrĩ Jathiman. Na gohi ngũthikĩrĩirio haha. Igua aratarĩ. Kĩega. Akwa ndĩyarie. Niĩ ngwanjia na kiugo mũtumia wakwa ataiguaga wega. Rĩu mũtumia wakwa ataiguaga wega na niĩ ndĩ wĩra. No nginya ngĩe na mũtumia ũngĩ mũrata. Ũgũgĩũka gũkĩmũnyitĩrĩra thikũ 2-3. Kana gĩũka akĩgĩe ciana ona arĩ yake. Rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ agĩũkaga na ageka macio mothe. No maũndũ marĩa acokaga gũthiĩ kwaria nja rĩ athiaga kwaria maũndũ moru mũno. Wa mbere athiaga kuga nĩ ndĩmũmbĩte na mũtumia ũyũ na mũthuri. Agacoka agathiĩ kuga atĩ ndĩmũhũragĩra thimũ atĩ tũcemani na hau mahuti-inĩ kana kamũtitũ karĩ ona haha. Rĩu nĩwona mũndũ ta ũcio na nĩ mũrata agũkĩte gũgũteithia no no igua ndeto iria angĩkwaria. Nĩguo rĩu mũthuri wake rĩ tũgĩgĩcemani nake akĩanjia kũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu we tondũ ndaigua maũndũ marĩa meho na njiguĩte nginya na andũ athikirĩ rĩu we nĩ ngũrage na niĩ ndĩũrage tũkue hamwe. Haiya ngĩkĩmũria nĩkĩ mũthuri ngĩmwĩra ũkinyĩte handũ nginya ũrandĩra mũtumia ngĩmwĩra aca niĩ ndiĩkĩte ũguo kamwĩte harĩ na niĩ ndũgame haha twarie ciugo icio tũigue kana nĩguo kũrĩ. Mũtumia ndagũka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ kiugo arata kaba ndĩikari. Ndwendaga handũ mũranyitanĩra na arata? Ona ndiendaga ona hanini. Tondũ tikuracho rĩ kiguoni mwako. Unaona mũndũ ta ũcio mũtumia ta ũcio okĩte kũndeithia. No rĩu ndeto ĩrĩa yakwa gũthiĩ kwaria nja nĩ njũru. Ndona ingĩatuire kiugo mũrata. We hau nĩ ma nĩ hangĩarĩ handũ horu. No nĩ ũru mũno. Rĩu niĩ kiugo mũrata. Yes, ndwendaga itherũ nakĩ. Ndikĩiguaga thimũ. Hau ona niĩ no ngwĩre anga nĩguo. Nĩ ũru mũno. Haya, sawa. Haya, rĩu cohi witũ rĩ. Ndaigua wega njikarĩte haha gĩtarĩ-inĩ noho ndĩratuka. Na ũngĩthakĩra karwĩmbo gakwa keho nyinĩte rĩ nĩkanyũmagĩrĩria mũno na karĩ gakwa kĩhoku kaugaga no mũthenya ũmwe tũkĩaga maũndũ mothe magagĩcenjia. Okay, nĩ ngũkarora. Thank you. Na nĩ ngũkena mũno. Thank you mũno. Ũcio etagwo Jimo wa Kĩhome. Haya, ndarĩria injigue
ndaririe ijigue mundu gwitwo Peter Gashawa mitambo-ini muno arajira mitambo-ini vio araja ndimugeithirie masejeri na mundu gwitwo Gagahe na Shiko na Bobo ndero tuwish mundu gwitwo Shiko quick recovery ni araunikite kuguru no ni ekwagira poleni sana pole sana mundu gwitwo Shiko utapona Ngai ni eguguteithia na maundu megukorwo me sawa maundu ndi mekwagira vio no gicokererie thukuru mambo ikue kabisa riu ri hatiri ati undu ungi mundu gwitwo Engineer Marewa onake ndiramona njira rafiki yako ndio adui yako kikulacho kinguoni mwako korwo andu ni mamenye oguo ri ati no tuteithike weta herugano rwaku na arata mutwaranaga atia we sofa muratwarana atia na aria meho no umete magongona-ini nginya makwanyu ni umetaga magongona-ini makwanyu hello yes we mwega munene ikwega fiwe karibu sana njitagwo Cohi we witagwo au njitagwo Mwai karibu sana tunondo mwaka ndundika jange ndere tiyo to ni ndere tijega ko tira warata na neke tira gwitana magongona niki gitumikira dine muno so ndire to muno tugitana magongona gwitwa ko ninga cia kanitha ugeta magoka mucokia ngatu hamwe mwini gongona mucio ko nireta arata kingo kya nyumba no wikinya handu ngona arata magoka makamwarithia ta muci akamugorithania andu a muci andiitura kiuga riu andu metanaga ni ketha ni ndu akabasha ringi ni mugira ati umandu mucange makabasha ene kona muci ni wagathani wa kukuga umena thini wa itura niguo ngona wega Ibe ni arata. Arata ndwenda guhoro wao. Nyana ranga ndathimire ngiaga kanyumba gakwa ri. Ndebe to muno ui twete kingura kanyumba nya kuonekanire. Ndahoirio na ndo amuci. Ndwendirie uhoro wa andu aya angi. Ndendi andu uhoro wa andu aya angi. Andu aya me ukamingira nyumba mwambire bara hau na mutumia waku. Andu kamenya mwekanire ogudu andu mangire mete kwine mingi muci waku kambire kugia thina dukamenya niki na niki ona nginya thukucio ngira andu marekira ngeti na makiria miciara na mahiga wa ingurira andu moke gwaku waharira hau kana wagira thayu hau mugatura mwikanagia iguru muci waku uligana niki kiarinde kira kingi kumbe no muratara wetekirio kingire gwaku muci akuimbukire kiigo akenaga munaria muci waku wagite thayu ndingiga murata ona ucio wabakugia atire cio no murere hakuhi mwaranirie murata mwega ni Ngai na thank so ni ndo anderetio asante sana nie ndakena asante sana thank you asante sana thank you haya jariria 0722200720 we karugano gaku na arata kahana ati karugano gaku na arata ko kahana ati no kaganwo ni karugano tungigana ka we ugikarora kahana namna gani jariria 0722200720 Furori wa rame moyo, ni
Oh yes, so tumwita mudogo to Grace Mwai rwimbo rwitagwo hariwe na hatiri uritagaja roga tukinyeria wega thaa inyanya riu na ndagika 11 thaa inyanya ina ndagika 11. Good morning, sante sana we radio na mbere na gutithikiriria. Thank you muno kuria gwa 22989. Ndone aingi muno hena mundu yajira gutire kindu gitagwo murata mundu mwagirano akomenya gutire ciaku akaria njega kwanja ugigacira ucio ni Baba Chris wa Makomboki. Hena mundu gwitwo wa Nyambura wa kuma humbu-ini tetwe mitambo-ini. Aya ndamuona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon ya mitambo-ini. Hi show, sai unaita marafiki unapata wao ndio wanakukula kwa sababu tulienda housewarming mahali, kumbe kuna mtu wa familia alikuwa anasikia vibaya. Just imagine, mzee na bibi hawakumaliza mwezi, they just gone forever. Ucio ni Samu Amoro. Haya, kwa maundu maya makoragwo kuo. Rabani arauga hey leo mwadhanire nireke ngwire maundu ni maingi ngigwacura-ini ndakuona. Thengio muno. We ni karugano kariku kau ungiaria uhoro wa arata? Ni karugano kariku kau ungiaria uhoro wa arata? To ni njui no ma haria wanagerera. Hello Inoro. Haya, namba ni 0722 200 720 0722 200 720. Deda kuigua kuma kuri we. Hello. Hello. Yes, we mwega? Muno. Karibu sana. Jitagwo Shohi, wewe itagwo atia? Nda kuigua. Karibu sana. Ndekio we. Ndo akanyenye-ini na ndikuigua etaretwa. Ni uhoro mwega. Ya ndo na mudurume. Na mutumia tutoko tudugu vio. Mutumia wake mwari ndugu vio? Mutumia wake. Uhikio girani dakire omuhikietio. Tukikana muduru wakwa tone ndona wira haraihu thiira. Ndiga kimwiciragia undu. No mutondo utwarire. Ona ari na bari yakwa ya nyumba. Mudurume uyu mwena ndugu? Ndikuria ndathire. Ahora yo mathimu ni basi. Atekera atigire mundu mukagwakwa. Haya niki? Mundu mukaitara ni ule. Ate? Mundu mukaitara ni ule kone ni basi. Aya, aikaraga kuu na mundu uyu waku? Mundu mukane ali na nyumba, ona ni no kone ajigua. Matu ndari mundu me makoragwo nake ni ndoire. Agiatwaria wake gwakwa. Yandiragia mutwarie gwake. Ndu wocio makoragwo nake. Kama yukire gwakwa. Ngai Eni. Hai. Nacokire kugeragera nditu ona gitangi kwera thimu-ini Shohi. Nguhurire hindi agutari bizi mitambo-ini undu muritu muno ni mapasta mangurire uria ndekitwo. Gukoroga to ndirecia ni kuroga. Maya Ngai no ndungi muritu muno. Bakwo ciathini. Haya, Ngai. Pasta ciathokire kuhonokia. No kuri andu maraigua makamenya. We. Wiki wa kirure ona kone atigwe. Ngai pole sana. Pole sana. Thank you muno ni kwaria na ithui. Muno ndakena rĩrĩa ũreka ikira. Thank you very much. Thank you. Asante. We. Arata. Kiugo arata. Kiugo arata ni wega ugaikaraga uandarainite kiugo ki arata. They're not true friends. Hello Inoro. Hello Inoro. We mwega? Ndaza. Karibu sana. Witagwo atia? Aya. 0722 200
720 0722 200 720. Ate guthiaga ate arataya. Hello. Hello. We mwega. Jitagwo Njoroge. Karibu sana Njoroge. Arata nĩ ngoma othe. Nĩkĩ meka arata mũnene? Ndũkanathake na arata. Sorry. Karĩ atĩa magwĩkire ndĩrenda ũhe rũgano rũu. Njoroge. Arata nĩ saitani ciothe. Nĩkĩ magwĩkire? Tiga kuga ũguo, njĩra nĩkĩ magwĩkire. Njoroge ngwĩciona nĩ agĩkunda kundĩte kanyamũ kanini ngwĩciria. Njoroge ngwĩciria nĩ atamũrĩte o kanyamũ. Koguo wakĩigua kĩaria ũguo nĩ sawa. Hello. Hello. We mwega? Ĩcoi. Ndĩ mwega biũ, we wĩ mwega? Ndĩ mwega njĩtagwo Mwangi. Atĩ wĩtagwo Mwangi? Karibu sana Mwangi. Asante sana kuma Kĩnyaga. Ehe. Wataki andũ wega nĩ thũ. Karĩ atĩa magwĩkire? Nakuanga adui kwangu. Mlifanyana nini? Hauwezi kuwa na adui na ujui ni nini mlifanyana. Alinikosea kabisa, hata ukiwa rafiki yako ndiye nakuaibisha. Walikuaibisha aje? Ile kegure soi. Watatiega. Aya, ndenda unjire tiegai to manjikire o to kuga tiega. Tondu arĩrĩ. We nĩ atĩa wekirwo nĩ arata ũcio rauga tiega. Ndarĩ na mũrata ndamuhe thiri ciakwa agĩthiĩ kũnyumbũkĩra kĩihũ mwena ũngĩ. Wamũhete thiri cia gwaku? Cia gwakwa. Agĩthiĩ gũcianĩka? Aithe we acianĩkaga rĩu kũ? Kũndũ kũngĩ o itũra. Kũrĩ andũ a itũra? Eni. Pole sana. Okay, thank you. Thank you. Aya, ndageria ku discourage mundu kunje arata tiega na ndũranjĩra nĩ gĩtũmi nĩ ta gũka ũkanjĩra maĩ ti mega na ndũrauga ti mega nĩkĩ. Nĩ ũgakĩnjĩra tiega nĩ tondũ manjĩkire o. Hello Inoro. Hello. Aya, thaa nĩ 8 ĩna ndagĩka nĩ thaa 8. Thaa 8 rĩ. Thaa 8 ĩna ndagĩka 19. Yada ujariri. Hello. Hiwari ndafeli mwega. Di mwega view, karibu sana Rose. Asante. Yes, tajira. Tenda uri boro astaneri choroge. Thaisi no nemo nĩ gũthaka rwĩmbo nĩ ũndũ wa mathaa marĩa marĩho no ngathakire rũciũ. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũu? No nĩ ngari ya matiri. Aya, no ngatũrorire rĩu rũciũ. Thank you. Haya. 0722 200 720. 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Kwega yere kwega. Niĩ ndĩ okuo ndie na kaũru Jane. Okay. Arata nĩ ũtũrarĩrĩria. Nĩ ndaigua. Okay, kwĩragwo atĩrĩrĩ na nĩ horo wa ma. Mũrata wa mũndũ nĩ wethũire anene yake. Mũrata wa mũndũ nĩ wethũire anene mũno yake. Na rĩu gũkinyaga atĩa hau? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwamenyana na mũrata rĩ, nĩ ona nĩ mwaingĩranwo. Ũguo nĩ amenya tũmaũndũ twaku. Nĩ arenda na tũrwo nao manahĩnga ĩ. Kũrĩ mananjia kwaria ndeto ciakwa ikandakaria kaũndũ ka mũthemba ũcio. Mũrata akũmenya mũno rĩu nĩ nginya ũkumba ũkore nĩ akũire. Tũrĩa wethaga kĩndũ nĩwe woire. Arĩ ũmwe wandeithĩrĩirie gũthama.
Lide ya ndamuheire kwe kindu ndakorire gwake na ndiamuheire. Ai ganirio ro uguo. Uri ungikwanja ni kumuteithia ndamuteithirie muno na ngona ro andurire kuri andu aria angi. Au cio nake ndamu ndagucenjia wira uria ndarutaga thie wira ungi. Na riu haria ndarutagira hari hakwa. Ndimwira koguo nigetha handu hatikaie kuoywo ri. Ukorutira wira ho. Ingĩkorwo itarĩ haha handũ haha no hathie we ũkorutage wĩra na wendagie kĩna rĩu tondũ arutaga wĩra kũndũ ndĩrona nĩ kwĩgia aregia nĩagĩkinyĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra rĩu ũrĩa wanyonagia wĩra ũrĩa ndendaga kweherera rĩ nake rĩ he handũ abundithagio nĩgetha wona arĩkia kũbundithia amenya nani abundithie ngietereire tio ndiraginyana no ndiraruta nigetha nake uyu ona ni agiukire na enderea riu mundu ndamuonia wira uria kuruta na ni ndiraruta wakwa kando uguo hati na thina turi oro hamwe no ni ihinda ni god ngimweherera ngietangira uria ugithaka uria nderagirwo ni ngunio ona wathata uthigana kumuingata athire na mbere tondu nona riu ni handu maita meri ndirauma haha riu ndiraruta ndathie ndaruta wira ri mathaa mangi wakaenderea no hari na ndari na gatuka kanini ndathia kuhana tari kunyihia mathaa ho riu ndaruta ndathia hau gatuka-ini nake akaenderea haria madamu athukumonire tari kurita nditite ndagera ambĩrĩirie kwaria maũndũ maingĩ tondũ mũndũ wa gĩcagia ni ndathi gwĩka atĩ kũmwarĩrio konona ndarenda yani arangeithĩka na njĩra ya kũnogerera ndarĩ na bata nawe ni rĩrĩa ndakinyĩrire rĩ ngĩmenya ũrĩa ekaga o ũguo kĩũngai mĩario ĩrĩa aragia ona ndiakĩmũririe niĩ ndarorire ngĩona ũyũ rĩ hatirĩ bata wa maũndũ maingĩ na tondũ itũra rĩrĩ ona ndoĩkaine nĩ njũĩkaine na ona arĩa arerona matiũĩkaine ũguo matimũĩ yani rĩrĩa ngĩona rĩu okaga kĩroko oka angeithia kumanagia na hau tũtiĩ rũgano rũngĩ mũtingĩaranĩria nĩngũgeithĩka ndingĩhota kũmaka matharau mau ngamũgeithĩka na ngehera ngathiĩ o ũguo ndamũhũrire haro ya heho ũũ atĩ eherire hau itamwĩrĩte thiĩ no ona ũrĩa mũndũ angĩkĩra mũndũ rĩu rĩ nyina ng'ania nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere kaĩ wĩ mũrakaru ndanjũririe tondũ family yake nĩ yamwĩrire nĩmenyete karũgano karĩa akoretwo akĩheana eherire ũguo no niĩ nĩngeragia kũrekera mũndũ tondũ baadaye ndamũrekeire thutha wa gũikara mũno twacemania rĩ na tata ngamũgeithia akageithĩkĩra na kũu thĩinĩ ũguo kũmuonia niĩ rũgano rũu nĩ ndehereire na reke tũmuvu finally nona nĩ tũgeithanagia ũguo tũtirĩ ũru yani no rĩu nona ndamenyire nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ nĩwamũmenyire koguo ndũmakaga tindanagĩra nake kĩrĩa ingĩka rĩ kũrĩ ũndũ itangĩmwĩra ona kũngĩthiĩ atĩa ni rĩu wamũmenya rĩ harĩ ũndũ mũtangĩteithania ũgatigana nake ni rĩu ekorwo ndũngũgĩa na ũndũ permanent nĩ mũrĩũranagia wĩ mwega na mũkaria ingĩ no harĩ ũndũ ũtangĩreka amenye hakinya nĩ ndeto ingĩ ũgetigĩria ni okay ni ũguo nĩguo harĩ thengiũ mũno Jane nĩtwakena asante sana nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ndakena ona niĩ thank you very much asante ucio tuma nake ucio watwarĩria
etagwo mundu gwitwo Jane cio ni Jane wakuma kuria Githurai. We rwaku ni ruriku? Hello. Ni ndie na kauru munene we hana atia? Mwega. Karibu sana. Ucio ni ora o hindi iria arambiriria rugano ni athie 0722200720 no kiririkane kuingira kuria gwa Changamkia Chris *236*2#. Hello Inoro. Kweru atia? Yes, jetagwo cohi we witagwo atia? Jane. Jane, karibu sana. Thank you. Ana muthurire. To mundu mwega toro na akimenya thirisa to mundu mwega. Muthuri ti mundu mwega? Yathi akwira mamu wao. Haya. Waku niguo ekaga? Niguo thi akira na kaikarathi akamuhe uhoro wa maheni. Na muikaranitie nake miaka igana? 20. Na bado mitugo yo ndari acenjia? Ndari atiga na thiri ni ya mundu umwe, mundu ikara yake menya thiri ti andore thiri ni ya mundu umwe. Ungigako wina thiri tiga gutinda ukimememerekia kuri andu angi. Ona muthuri kuri athia ukwanika. Haya, ona muthuri no athia kwanika mundu? Endi tangu ojigu. Kuri aratake kanako? Nginya tu nyina musi akikita kuri arata. Ani horo wa maheria. Haya kwa mwana mundu ya miaka 25 na athi ukwanika ri. Ni kinga utigitie. Koguo ugaikara withemete andu acio? Muthuri ona kata mundu wega ikona athi kwira nyina atero wa murogire ndahota guthira nja ndahota horo waku wa kurima nyumba utoho uri. Ani maheni matheri. Kai ni uraiguika by the way ugereire macio mothe niwe waigireirwo? Ni raijua aro ikemo. Na riu mamu wao niwe guka gukuria ndeto icio? Twari nake hata metheire nginya ngari gwikiwa ata ari arwarie sukari wete sukari. Ondu bacio ni maremaga. Niguo. Ngoma zile konya ni kaheni na musi. Riu araikuigirira niwe uragiria maundu maya morire makinyanire? Na niwe warwarire? Athia sogo baire tuare mori. Uruce ni njigua ndina ruo ruingi muno makiri. Na ndwacokire gukimuria niki weka uguo muthuri wakwa? Nderikaga ucio ni andu amaterikaga. Aya ndahutikaga i? Onda icio koragwo nacio nginya njuragia kaima thi ino ri. We wendaga aume thi ino? Nie. Ngai uragia ukauma thi ino ri? Ni uria kwagagiti? Makiria. Ye pole sana. Anaruti gogo kigo kienda njarie nayo kono wenda kuhea ya inya pegi. No riu ri tanyandikira namba yaku haria ha SMS. Ndingihota? Akorege hanini ngwire. Ndingihota nani ndamirenga haha no kurenga ndingihota kumwera. Boro ametu hanini ngwire rere. Aya sawa. Kenyoneka ni kuhota kwehera. Nirajigua? Ikane arake. Aya, hello. Digweciria no hote kuoya ndingihota kuoya uguo arenda kunjira tamaka ona ingigeria ate ndingihota gukioya. Ni sawa no kone kuhura ringi guku ni kwa Inoro ni mucio otugi no tana thaa inyanya ina ndagika 31 thaa inyanya ina ndagika 31 ithaa riri ringi tugukorwo twina Bishop Kero nitugukorwo tukiamukira kiugo kuma kwi Bishop Kero koguo nigwenda wikare oro hau. Mudogo Tolusa watu wananda muona arajira mitambo-ini. Karibu sana Mudogo Tolusa watu wana, asante sana. Nimekuona vizuri kabisa. Ndakuona 0722200720. Matomaga dirikana thi, noti yako akamenya
kwambio isitiko guayo hiae tusakirie gocoka ma riganera toindoke tomatine ngera goro horera no kirererie mwathani kire gukinya toindoke tukaguruka wanikana wagie isitiko giria thie jerairo maundu ma nena iguru ne mwadwae ya wagwereire ngara ngoro no kirererie mwathani kire gukinya toindoke tukaguruka Misri ne ario aida yaga teke gogo Yusufu kire gai ngela ngara horera no kire rie mwanani kire gukinya toinuke tukaguruka modo lateana gera idithi wanakana mauthe aro agoro kopo ake toda makingera goro horera no kirereria mwathani kire gukinya toinuke tukaguruka mwathani wakwa ngera ngoro horera no kirererie mwathani kire gukinya toinuke tukaguruka Oshoto mwetaga Mother and Son rwimbo rwega muno rwimbo rwitagwo ngorohorera na hatiri uditanga njero ratukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 8 ina ndagika cigana ina ndagika mirongo itatu na ithathatu na no turathie wega thengio muno reke nyambe nguririkanie cigie Shabiki Super Jackpot. Shabiki Super Jackpot riu ino ni ya ciringi milioni 100 million Kenyan shillings. Uravatara o kuingira kuria gwa shabiki.com kana ukorwo gituma kiugo SJP kuri 29063 wihotanire. Shabiki ina give turauga atiriri we uturaga wenda gwaka kugura mugunda kugura kiaya gwaka kugura gakari gwika maundu tuiganona riu ti hindi ingi ni riu ingira kuria gwa shabiki.com thi haria ha SMS wandike kiugo SJP utume kwi 29063 wihotanire ni tondu guku wina mweke wa kuinukana milioni 100 na reke ngwire guku ri ona ni kwega makiria ni amu guku riu we uraingira oro uguo ukauma na kindu
rathi haria ha SJP haria a message ukandika SJP ugatuma gwi 29063 turauga shabiki ina give no ririkane bonus urambiriria kumiamukira wona wagĩa ngucanio 16 kwambĩrĩria 13 14 15 16 hau ina bonus njega na tika bonus oroguo nĩ kĩndũ kĩega wega makĩria koguo thiĩ harĩa wandĩke SMS ya kiugo SJP utume gwi 29063 ukorwo ukihotanira shuthi no igukuire meciria thaka wina uigĩrĩrĩki gĩuthi gĩkĩ gĩtigĩtĩkĩrie kũrĩ mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 shabiki.com eramatagwo nĩ BCLB license number ya 000180. Yes, turauga ni SJP Shabiki Super Jackpot enda pale pitana Oh yes, ni thaa inyanya na ina ndagĩka 38 thaa inyanya na ndagĩka 38. Thengio mũno nĩ ũndũ wa SMS yaku yothe harĩa ũratũikĩria. Reke nyambe ngũhe ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũgũteithĩka nĩ amu nĩ njũĩ nĩ ũgiĩkĩte na nĩ njũĩ nĩ wendaga gũkorwo ũkĩigĩrĩra no rĩngĩ ũgakorwo ũkĩrigwo ũkũigĩrĩra wambĩrĩirie kwĩrorete na ũkarigwo rĩu niĩ na ndiũĩ maũndũ ma mũbira ngamenya atĩa. You know, nĩ wiguaga andũ makĩaria ũhoro wa ũrĩa mũndũ ahetũkire na indo njega nĩ hotanire kĩna ũgakĩrigwo andũ acio nĩ kũmenya makoragwo moĩ kana nĩ atĩa gũthiaga na mbere ũkaha ngũhe ũhoro niĩ ndenda ngwĩre wambe woe thimũ yaku hinye *770# ndenda woe thimũ yaku hinye *770# ũcagũre kana ũrenda quick bet kana ũrenda single bet kana ũrenda multi bet kũu nĩ gwa cheza ndakwĩra hinye *770# wona wa hinya *770# ũkũingĩra gwa cheza waingĩra gũkũ gwa cheza gũkũ nĩ ũgũkora macini ĩtagwo AI ĩragwa mbega gwĩkĩra analysis ĩgakwĩra wega rĩu haha urenda ga quick bet kau igakũria urenda kũigĩrĩra cigana ukauga no ũgĩire kuma 50 gũthii ũguo nginya ciringi 1000 akorwo ni ga single bet no ũcagũre kuma 50 gũthii ũguo nginya 3000 akorwo ni multi bet no ũcagũre kĩrĩa gĩothe ũkwenda na wona wacagũra ĩrambega gũcagũrĩra game iria kwa njĩra menya nĩ hũthũ mũno kũhotana na igũrũ woguo ĩgagwĩkĩra ũthuthuria wa thĩinĩ makĩria timu icio cithakĩte maita maigana ciana cemania maita maigana nĩ kandi cigana ciarĩ kuo nĩ mbaũ cigana ciabunganirwo rĩu na ũkĩigĩrĩrwo nĩ AI ĩrakũigĩrĩra ĩgacoka ĩgagũtarĩria wega haha tũigĩrĩra ũũ nĩ tondũ gũikarĩte o koguo we no mbia ciaku ũgweterera na AI ĩkoragwo over 90% correct koguo nĩ wega gũthiĩ harĩa ũhinye *770# yes ũthiĩ harĩa ũhinye *770# wona wahinya *770# ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa cheza ndakwĩra gũkũ nĩ kwega nĩ amu gũkũ nĩ AI ĩragũtongoria na AI is more than 90% correct koguo analysis ciayo ũrĩa gwĩka we no mbia ũgweterera ta thiĩ harĩa ha *770# we wĩcagũrĩre kana ũrenda ga quick bet kana nĩ ga single bet kana nĩ ka multi bet we woyo kĩrĩa gĩgũkenia ũbuate mĩtaratara wone ũrĩa maũndũ megũkorwo me sawa ririkana mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndakae kũingĩra hau na shuthi no igũkuĩre meciria thaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩnjĩtĩkĩrie na ĩkaheo rũtha nĩ BCLB license number ya BK 0000856 hatiri atĩ ũndũ ũngĩ ingĩra kũrĩa nĩ *770# ũgakorwo wĩ mbere na maũndũ maku magakorwo me maũndũ very nice Adasiaku no tugi waku mathaithana makwa mwathi mathikĩrĩrie na mwamenya makwa mothe ũnjehererie
Oyo tumwetaga Saminjane ndenda kuoya ndagika icio itigarite. Ndagika icio itigarite ta ndagika 18 uguo ri. Ndenda gucioya tukorwo tukirikiriria ndereti ino. Aratati niki giathire na mbere. Mutumia ucio wahurira na ndinamenya agicoka guthie ko. Hello. We mwega. Karibu sana. Niki utaraiguika kai gutari na network? Ndaiguika. Aha, witagwo atia? Ndiraji. Ndakuigua, witagwo atia? Ndiko witagwo Mathia. Karibu sana. Urenda urenda gukora ni atiri. Yes. No tiga gwithikiriria, Ta horia radio yo yaku, twambe tutigende tu. Ini tondu ni urethikiriria. Tamaka ni urethikiriria na ni ngwa kuiguana. Ongikorwo ni urethikiriria ndungihota kuruga igiri. No nginya imwe ikorwo ni tengurirwo nigetha iyo ingihie. Ndikane muranyita andu a Ngai. Arataku mutwaranaga atia? Ona graduation ni umetaga, party ni ciaku cia family ni umetaga. Kana ni omoka guthukia ndeto. Arata ni abrigani. Hello Inoro. Ayo gani. Korathi atia ni kwega vie guku wi. Ate kidu ni kuongerera thauti kidogo. Yakwira atiriri. Yakwira atiriri. Ni ndakuigua. Ni mutumia ndahikitira tukaga twanari. Munyina serire gwakwa mutumia yakwira kindu kiria giatire kiari gukora mutumia thire na ciana ciakwa uri ndatigirwo nga ndikaga wike kindu gia thici kenjirwo guku nyumba tondu nginya ndirakwira ngiaga mutumia agathie ora ndamina wawi. Haya ugiaga mutumia agathie tondu wamenya riu au mutumia ucio nyina uria acete guku amegithe ize kuria ndakiaragira ndiamenyete mbere yo. Wiciragia niki giatigirwo? Ikago kindu kienjeirwo guku gwakwa. Na nduri wakiona ni urugicaragia kona kana hi kikiri okuo? Gutiko beikaburi ikiro ndiendaga mutumia kamino nari mweri gwakwa. Riu ndire gukwira nginya ni ndetigirie ngetigira ngina aciari tigate murariria arata. Mathaini ro ti mundu mwega riu ndie ndaikarire uguo na ndi miaka 45 na ciana iria twagite nake ru nginya nari ndatikirie nginya ngimeha ibandi makio nginya ibandi marikitie thukuru. No riu ndakigwa nginya guku muciri makikinyaga riu guku keigwa kuu ni kumathire riu na mutumia ciagethia kio mutumia muthuri kuu ni ya nyina. Riu ona ni mamurogire jamani yakwira mutumia agethia kwendia kuu. Riu ndagioka gukakenderio ni nyina kundu kungi nake nyina akiragithia ungi na hau mbere uguo makithama na kuu uguo. Kai kwao kuri maundu maritu atia kundu kuu? Acio uguo niguo makoragwo nginya nyina agigukeithia na njara no watuikaga. Na kai ukihikania andu amenyete maundu macio? Ndiamenyete no ndakanikire maitu kona atako maitu atarendagia mutumia ari. Ugithie na mbere ukiaga guthikiriria? Ngiaga guthikiriria umuthi riu ni ndivotete ni ndiona ira ndio kwa 45 years. Maungara ni mana ngorai. Ndigihota gutariria we ni ndikugweta ritwa riakwa Sophia Isabeli. Ni ndaigua. No ndiraguthikiriria ndio haha thayo. Pole sana. Ayoi. Asante sana, thank you. Aya. Hinde hathikiriria andu aya tondu maundu maria makoragwo guku namo ni maingi. Ugathikiriria giyoka karigo ni atia guthia guku. Hello. Yes, we mwega. Muno. Karibu sana. Shoi. Ni ndie na kauru ndio haha Ndienda kuigua kuma kuri we ati guthiaga atia? Saratari. Arata ni ugwati Shoi. Niere. Akiri na kabiashara. No he mundu ari murata warokaga tene. Murata guo. Wa mutumia makuaga uyu ri. Uyu no gi ugu agakiroka. Akenjera gakadire ndeithĩrĩria ngagombera ngaki ugakimukombera
Kae kimoko bera shohi. We, ndonire ogoti. Niki? Kube male connection na ando aki. Niye biashara yako yathira hau. Connection yatia ma connected yatia tatariria hau. Ule. Connection yale atiriri. No ya dunia ro. Ma. Dunia methaiga. Niguo. Giracoka ukimenya andu aria mathiurukaga nao ri. Ndiona andu a nyumba yaku nao no to wega ona aria muciaranĩirwo nao. Niguo. Kumbe nĩ kaũndũ gathiũrũkagio nĩgetha makĩnine biacara ĩyo yakwa. Nginya andũ a bamĩrĩ yanyu. Niĩ onake mũndũ wa bamĩrĩ itũ wakĩhũthagĩra mũndũ ũcio. Biacara yakwa yathirĩire hau. Arĩ na mũkawa gĩthira, arĩ na mbucĩrĩ gĩthira. Ngĩcoka ngĩthĩna piũ. Rĩu na thaa ici-rĩ makĩharaganirie nginya mũciĩ wakwa itakĩrĩ. Ngai, nginya mũciĩ nĩ wathũkire? Ni ona mũtumia itakĩrĩ. We gũkĩharaganio biũ. Nĩ ndatigĩirwo ciana. Ciana no cio watigĩirwo? Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tamenyana na mũrata, ũmenye mũrata nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ona mũrũ wa nyũkwa ndũmenye nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu ndeto ĩyo ũraria rĩ, kĩrĩa ya mabiũ yacio andũ marakĩaria ndĩrakĩmathikĩrĩria ngaigua nĩ ama mũno. Koguo twĩmenye arata arĩa tũraikara nao. Ũmenye arata. Ta mũndũ auga atĩrĩrĩ, atĩ ona mũciĩ nĩkĩona mĩciĩ mĩrigicĩrie na mahiga. Nĩ nyonete ti atĩ ũguo ũkoragwo kũrigicĩria. Aca. No nĩ gwĩthema arata. Andũ aya a rũitho. Ngĩonete mũndũ oro haha kwa itũũra ng'ombe ĩgaciara. Na agagĩthiĩ ajata magakiuma Ngai nĩ arakũrathimire anga nĩ ũrekirwo atĩa. No ĩcohi ng'ombe ĩyo yacokie noiga nĩ yaciara nĩguo ithĩ yaciara. No ng'ombe ĩyo ndĩakamagwo. Ndĩakamagwo? Aca. Nĩũrona ng'ombe nĩ igeithĩtie wega. No ndĩngĩkamwo tondũ ndĩrĩ kĩndũ. Ndĩraruta ona kĩona gacaũ ndĩngĩhe iria. Akĩĩta hunjia. Nĩkĩ gĩkĩ nĩkĩ ngũthiĩte, kumbe no mũrata. Kuohwo. No mũrata wohete? Nĩkĩ njohe. Ng'ombe ĩyo yathire ũguo. Koguo cohi arata tiega. Andũ metheme arata. Andũ nĩ metheme arata. Reke mũrata akorwo arĩ o mwathani. Thengiũ mũno. Thengiũ cohi. Asante. Aya, thimũ ĩngĩ ĩmwe tu. One more. O ĩmwe tu. Tũkorwo tũkĩhinga chapter ĩyo. Thimũ ĩngĩ one more. Tũkorwo tũkĩhinga chapter ĩyo wega tũrĩkie. Hello Inoro. Hello Cohi. Ndakũgeithia generali. Ndiĩ na kaũru, we ũtari atĩa? Ndiĩ na kaũru. Escobar Mararoko. Mũthuri nĩ ũndete we Escobar. Tũregetwo hanini. Kaĩ Naroko kwagĩirire, wamenya mũndũ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ kũngĩagĩra mũno. Aca mathiriganĩirwo. Ona rĩngĩ ngeragia thimũ o itindiinĩ ngakorwo ndĩrĩroywo. Ũkĩmenya tondũ nĩ andũ aingĩ tũrakĩhũra. No ndikĩrĩ na kaũru. Karibu sana. Rĩu niĩ he mũthuri tũrutaga wĩra nake. Mũthuri ũcio nĩokire gĩtwarwo ũru mũno nĩ mũtumia wake. Nina nginya ngari ĩgĩthiĩ ĩkĩgaragario kũndũ gĩthaka-inĩ. Rĩu nĩndĩgĩire iratũ kũu Nairobi. O wĩra ũrĩa arutaga harĩa kĩambĩrĩria-inĩ agĩcoka ũguo. Rĩu nĩ mũrata wakwa nini ndamwĩkire tũrute wĩra. Gĩthire nĩ mũndũ witũ niĩ ndirĩ na mbia. Mweroka niĩ ndĩ na mbia. Tũgĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa twathire wa mbaũ.
tukiruta wira wega muno tukiona ndia nyingi muno Karuga tawa komu weli we ni ndiye menda kulia twaraga biese ke twaga yana kunywa jo ikinya muzinga me kitage muliu Goto no mo atali ni ndiye muzirite ni hado ndira kulite broti hado Itamahiga ni itamizaga ya bili ya gwaka ya kadia kame ya magiriti ya nyumba Ipolite bao Nairobi ile Numara tugere kwa muhoro Tukigera kuo tukirukirwo tukirara Muzenyo yugi Yetuo hado razi haku na miti Natoro ni kia buri Pero ni unenda gurituo O tukiruta gori okitoru tagana kumtuaru taga Ira mutikire kwa mena maiwai Marieri tu Yolu nishi alishia kwa ninyi Mutiri mwana ukora uo musi Leo iri maiwai kwa uduma iki muno Uduma iki muno Mako igie riu Maji igie riu ni Ni dari dona meti ire dati gala meti hagati Iri my brother Hiroshi Sauruga mirire Sauruji ushia turu Shoka moro Katukirara Muzenyo yugi tugishoka Kulia zoru tagira vira na kukumbume Mudulia Nenyi tiruli chuiru Kiho kiuru muno Waku ono ya jakite Na hilio liru iriru rako Tuwaguri jirulu kilia buroti yeode Washo kana kulia Bome yetide Atulile maiwa ifuzi mu Yani Hadu narogerera Muzuri ukiwanya edeye Hamayaro Rubagi tokona na kumbometi Ukisenake na roli kwenye bebe Yule Kwa muzenya wa sata ni Akijire doki na Tuwe tuhezede Tila hadu gizi hivi Ugirira muzuri ishio Leo kwa tuli talavira na kene na mutika Goku tuzari talavira Kapukatete Ika kwa zile na muzuri hale Toragade Hale toragade Beri Vita bebe Akiri huo Akiri hadu tugera rulire Yodo watu fuwasaga Tobe tuikuruke hadu Yada muno hadu Tokuliga ruyo guo Etarasha Uliu haukia dale gari Kitua kebo egdiririta Ilifu kilitoa zilikira muno Mubili ushokia kebo yo Hakiri enetua Akabata hauru Mwaka ya kuhulira makani kazi mwozi Iko tukire Ika ya mwisho Leke juke tuwali haukinyola Maza iyanya siyo tuko Kutukire ya kuhiyana na gari Wewe kihulira azimo ajaga kunyitia kimuhulira ito dokiri na namba yaginya yani bayo na namba yaginya yake nubwo numurata yani ubwo murata ndatiga woko ni bo makana na my wife maliri amuhulira kimurira ya kulira mundu wako ni mu mara ya muru no kali wazire gwatubia hai Nikyo ginya ahoreti ezimura ndira amuhulira zimudekitana kwa bahati tu ya gari tokyo hizani ya gari ile anakila waya kila umire tokinya ruko ya toikara kapukatete Wanire na mundu yo kinyo ku toikaraga nake nyumba no igwe bene guka egukite kuri hende ndugu dari na handu ha gukoma ugo twagire nake kuri nyumba nake gigita muthuri umurata wakwa agituhingurira tugikoma muthenya wa uyu ungi wari wa Sunday
ni muthuri akiuma agitutiga twira muthuri witu wakire nake utuko athie akihurira mwe kuringi thimu akimwira mundu na ukithirie ruhini gugikia namonaya ukiria na mundu ungi nigetha nene niwe marari nake eure lekejige nitocoke tukerie ni mwaigwa kimwira we horero uguo ni kuka itwaragie gitiga ndabanga wĩra wega ngĩtiga mabundi makwa nĩ mbau maratura ndeca ngari ngĩinũka gwakwa Moro ndakinya Moro rĩ rĩu ndĩ gwakwa akĩhũrĩra maiwa ibu thimũ akĩmwĩra mũndũ waku ona nĩacokire kwa maraya make rĩ ona tani kuma mathaa ma thaia ndirĩ ndĩramuona ũrĩa nĩnjũĩ acokire kwa maraya mau make no rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ gwakwa na twĩna maiwaibu haha ona thimũ ĩkĩhũrwo nĩ ũraigua ona thimũ ĩkĩhũrwo nĩ ndĩraigua ĩkĩhũrwo kwagĩkĩ maiwaibu ũhoro akĩmũhe ũhoro rĩu maiwaibu ndĩamwĩrire ndĩ kũu rĩu reke njuge amakĩrĩkia kwaranĩria nĩ maiwaibu akĩnjũria kaĩ mũrata ũyũ waku akoragwo hana atĩa karĩ mũndũ Samburi gani arĩ mũndũ Samburi gani rĩu arahũrĩra thimũ akanjĩra ũthire kwa maraya tũkĩrĩ nawe haha rĩu rĩ ndĩmwĩra rĩu ona ndĩteithia wanjĩrire akũheire mũthenya wa njuma rĩ ciarĩ cia gũkũhenia ũguo akĩigua araikũhenia na rĩrĩa ĩkũhenia twĩ nawe haha ndũrakĩona kũrĩa ngĩthire kwa maraya rĩu kumbe mũndũ ũyũ athiĩte agacaria ngatha yake agacoka agacaria kathi-inĩ ciake igĩrĩ moke marute wĩra nao rĩu wĩra ũrĩa tũrutaga nake tũtigane nake mwarutage nake rĩu ndĩramũbundithia wĩra amenye wĩra wega mũno rĩu aracaria andũ ao nĩgetha moke moe rĩu acaria andũ ao moke marute wĩra nao matonge taniĩ no nĩwaigua wĩra ũrĩa tũrutĩte nake tũgayanaga mbeca equally na ndarĩ kinya na ndururu ũmwe mũndũ wakwa tũraruta wĩra na mbia ciakwa ndamũrera agĩanaga kapito gake kanini rĩu ndangĩhota kũruta wĩra wiki agĩra andũ ao moke marute wĩra nao rĩu reke ngwĩre bwana ciohi kinya brother yaku reke ngwĩre harĩ ũmwe brother nake wanjirie kĩũndũ na ndigũtinda ngĩaria mũno kĩũndũ reke tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa no ingĩenda gũtithorĩria kagongona rĩ ũkauga mũndũ ũrĩa kwenda ahoithie mũndũ ũtarĩ wauma nja ya kĩhiko gĩake na ũgeta mapasta hakorwo hena mapasta ta atatũ nginya nao uge mũndũ ũrĩa ũtarĩ wauma nja ya kĩhiko gĩake nĩoke ahoithie thank you mũno reke tũkinyie hau Escobar rĩka kũhũrĩra rũciũ mũthenya twarangie nĩ sawa mũnene thank you mũno thank you ũcio tũmwĩtaga Escobar mwenyewe mũthuri mwega mũno rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkwamba tũrũgie ithaa tondũ thaa kenda nĩ yakinya ona twarũgia ithaa rĩ tũgũcoka tũroka na Bishop Kĩrwa kũrĩa Nyahururu twamũkĩre kiugo mũthenya wa mũthĩ gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Good morning. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Ni uritafia ya matine tigiti wa magiguru wanagwa mutharabini uheana kwa niteso kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa Hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 278 hash. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu. Ukikaa unapumzika kidogo unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oya, so tumwetaga Stano Ranjo za rwĩmbo rwake rwĩtagwo Noda Mwĩraga, rwĩmbo rwega mũno no rũkwamba rũhorere o ũguo rwĩmbo rwa Stano Ranjos nĩgetha twambe tũkorwo tũkĩnyitania na Bishop Kero twamũkĩra kiugo mũthenya wa ũmũthĩ nake Ngai atũteithie. Hello Bishop, good morning. Good morning, Bwana Yesu. Asifiwe sana, ũrĩ okuo? Ndikwenda muno. Ndĩ twakena nĩ gũkũigua na tũkehoka andũ othe a Nyahururu nĩ ega kũrĩa KAG. Wothe andũ a Nyahururu nĩ ega nĩ tũrathiĩ wega. Nĩ ũhoro mwega. Na tũgatĩĩa Ngai nĩ akoretwo mwena witũ nĩ tũmũkeneire mũno. Amen, amen, amen. Nawe wĩ mwega mwena ũcio. Ithuĩ tũrĩ ega biũ tũtirĩ na kaũru. Na Ngai nowe gũthiĩ agĩtwĩkaga wega biũ o mwaka ũgĩthiaga ũguo. Ũguo nĩ mabiũ
ngai no nginya gĩtũrathima ũrĩa mwakora thiũrĩthiana yes ngai nĩakoretwo mwega mũno no gĩthiĩ agĩtwagagĩra tondũ ithuĩ arĩa marathaga maũndũ mega good na kaingĩ tugaga nĩ kwenda twendaga gũthiĩ tũgaikara tũkĩaragĩria mwaka ũgĩciria atĩ mwaka ũgũtwarĩria ũru-inĩ ithuĩ tũkawarĩria wega nĩguo nĩma. Karibu sana, ndenda ugeithie muthikiriria na warĩkia ngeithi ucoke ututware mbere ya Ngai tuhoe nigetha tukĩingĩre kiugo-inĩ. Thengio mũno muthikiriria, nĩngwenda gũkũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ Ngai nĩagwĩkĩte wega, nĩnjũĩ Ngai nĩagũtũrĩtie na nĩguo noguo Ngai andũrĩtie na akamenyerera, na koguo nĩndĩrenda kuga karibu sana na nĩgĩkeno kĩnene mũno tondũ wa gũkorwo twĩnawe mũno kĩmĩtambo-inĩ nĩ Bishop Simon Kĩero gũtungatĩra na kanitha wa Kenya Assemblies of God thĩinĩ wa itũra rĩa Nyaguthi, na nĩ rĩngĩ mũno tondũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ona amwe maratũgeithia na makanjĩra ngũgeithie mwena ũyũ Ndama kuma Karate nĩarakwĩra ngũgeithie mũno mwena ũcio agwetereire wa Kamano nĩakinyire mĩtambo-inĩ akĩranjĩra ngũgeithie o ngũgeithia na arĩa angĩ othe marĩ mĩtambo-inĩ Ngai aromũrathima nĩgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe nĩ ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwenda tũhoe cohi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndagũcokeria ngatho na ndakũmenyithia mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ tondũ Ngai wagĩtĩkĩra gũtũnengera mũthenya ũyũ nĩgetha tũgĩtungate na nĩgetha twarie kiugo gĩaku. Ngai naniwe nĩwatũkinyia na nĩwatũhe mĩhũmũ-inĩ twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩatĩ Ngai nĩtwakũgoca thiĩ na mbere Mwathani na gũtwarithia, thiĩ na mbere na gũtwĩka wega na thiĩ na mbere Ngai na gũtũkinyanĩria nĩ tondũ we wĩ mwega. Ndahoya kĩrathimo, ndahoya ũtugi waku Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhũthĩra na gũtuonekera na gũtũmenyerera tondũ we wĩ Ngai. Ndahoya ũguo wendo-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai, nĩkĩo ndahoera na gũcokeria ngatho. Amen. Cohi thengio mũno ũcio cohi ũmũthĩ ngwenda tũthome nginya ibuku rĩa Athamaki wa Kerĩ mũgwanja o mũraini wa mbere. Athamaki wa Kerĩ mũgwanja mũraini wa mbere. Koguo mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthiĩ gũthoma Athamaki wa Kerĩ mũgwanja mũraini wa mbere na nĩ ngũthoma atĩ nake Elisha agĩkiuga atĩrĩ ta igua uge wa Jehova. Jehova oigĩte ũũ, rũciũ ihinda o ta rĩrĩ kĩbaba kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno gĩkendagio cekeri ĩmwe, onacio ibaba igĩrĩ nene cia cairi ikendagio cekeri ĩmwe o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria. Thengio mũcohi witũ nĩguo Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Thengio na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda tũmenyerere mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe aratũigua nĩguo nĩnjũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ũmũthĩ rĩrĩa twĩtaga mũthenya ũmũthĩ today yonekanaga ta ihũrĩte ruo rũingĩ mũno, no rĩrĩa rĩothe ũmũthĩ kũronekana ta kũihũrĩte ruo Ngai aragia rũciũ. Ngai atwĩragĩra rũciũ atĩ rĩrĩa mũthenya waku wa ũmũthĩ ũronekana ta ihũrĩte ruo rũingĩ, ihũrĩte mathĩna maingĩ, Ngai nĩatwĩtĩkĩtie agĩtũmĩrĩria aragia rũciũ. Na nĩ kũrĩ mũthikĩrĩria ũranjigua na nĩ kũrĩ njĩra tũkoragwo nacio cohi. Rĩrĩa mũndũ ũmũthĩ aiguaga tarĩ njera na rũciũ ũkoneka ta ũtagakinyanĩra, koguo mũndũ agakorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ marĩa aragerera na ruo rũrĩa aragerera rũgakorwo nĩ rũnene mũno, na arora rũciũ rwake akona aratirĩ njĩra.
arra usuga kia kona ruru tiga kinyamera mundu wekora atipire hoete neguo no utigire ke kashoi wakorwo dahoe mune no utigire kika neguo gakora ni jeretie no gakora utigire na mara mera Jadi kakora tini jetereye. Mufo imudo yakora mutiki idu ona kirikirase dia. Ebi yu kwa sana ya soki mwene jamwe. Nego. Zaidi waitu wareta wo Samaria. Mweya kido prado mamida nyawa omode. Nego. Itura ya Samaria elia liyise ino. Imedo siyao meta wo asirieta. Makari seria itora atejori kurea yari seria uti mundo ogi ya ala ashoke dingi bibi koya todo ni mari dingi imagine atitwali seria koina ya na tutika shoka dingi neguo unaona kusiya tume ya tulia dingi seria Kubo kile ndicho hindini bali ya marasio sio de yebia Unu binabere makina ya marasio Kubo ndingira kwa mavi ya marasio ya hadi ya yebia neguo Siagira ona kiwango gya shoi atimati ya hando makedia kule siogo sia kuda kiongo kia kuda kia rigo hideo atotoro ye mani makedia kule mai madutura Bela medone ore apokana vini uno neguo Namo wikia diga mwede atulia makinita na eri Makina na ado hao kueleketuri mwana wa mwobe Tukare wako arucio na wakuturi rujio Kuni ni binoria wali ndini waitura ya Samaria Kuna ni kuweru adoma iparete Mena boni adoma iparakue maisha moko Na turoju asamaria toko uta mahutete Samaria lina mwihoko rege Wile beani mekaita nijibaringa na asya Mweni kwele makijana sahari ya kama wale nani Mwekara mutikoina aja muti ya hashoka Mweti bila eroya Mweta tala te asori Kana rawi naruwe ruru nene Erecha nugata hagai Akirekereria kiuo Aliyekia rusu ihida farire Kihigwini ya Samaria Eki akumira Samaria Ati muturia muhimu nyono okumira shekeri mwe Meche ikafayirisha mutura shairi ikumira shekeri mwe Kiwoke kiale kereyo Onda rusu Ariyo Uhipelera pera mudikereria Urera kuimu mode Mudi daga petale no mode Yamusho himetore ruchu Neguo Mudi daga talera wakuna haria mode Akineti o mode Kede kuberi kurega yuwa ruchu Neguo Nema Ndiga talera na haria biyo mode Mwoko na muru wako muri ya pia shoi Nani kurega yuwa mode Zona kurega yuwa ruchu Neguo Poderia eisha aruga mire Ate oire ruchu Ari Kuwe mera meya ila Mwoti kwari gudu Samaria Noga ya kinada ruchu Ari Neguo Kakipomeri hiyo mwikeria na tumere shuo mwere mwode Ate inoria wina uo Niwe ile petaga expiry date Newly expiry date Iyo sabari Aga expiry date Eguo Kundi ya niwaya Ina nishoji Marari ya siyama
Neguo. Nĩ tondũ garuo rũrĩa mageragira. Arĩa maharĩa mai ma thutura. Nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa yamaingĩrĩire. No Ngai auga kũgera kwĩingata ya Ngai rũciũ tarĩ. Neguo. Koguo nĩ kuga kĩrĩa gĩkũnyicĩirie kana gĩkũnyitĩte mĩgwate. Mũthikĩrĩria gĩtigũtũra tene na tene. Neguo. Kĩno gĩtagia kũnyicĩirie nĩ kũnyita. Atĩ na rĩrĩa ũhoti wa kuma kana wa gũcoka. Andũ makũrora na kuona kũhanĩria na gũthira. Gĩkũnyicĩirie kĩu gĩa kũnyitire mĩgwate. Tuoka gũkwĩra it will not last forever. Neguo. Gũtirĩ kĩndũ gĩtikũra gũcoka atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa gũtũra ona rĩna ti wa gũtũra. Nĩma. Ona rĩo ti wa gũtũra. Wagi ti wa gũtũra. Neguo. Rĩu taruma kũhetio mũndũ tondũ wa kĩrĩa ũragũrĩra ti wa gũtũra. Nĩ kiugano gĩaku no ũcenjie mũthenya ũmwe. Neguo. Ũkũrĩa mũndũ ũcio ũtũrĩa gũthiaga. Mũndũ rĩmwe mahĩtia agakoma. Na ũgakoma wĩna ngoro nditũ mũno. Neguo. Na rĩngĩ mũndũ akera na akeyũria. Atĩ nĩ Ngai nĩamenya ũrĩa ngatũrĩkania na ũrĩa ngwĩka mũtũrĩre-inĩ. Ũgĩcoka ũgakora atĩ rũciinĩ gwakĩrwo rĩmwe. Na ũgathiĩ ũgakora atĩ maũndũ nĩ macenjia. Tũtarĩ nĩnyĩmĩrĩirie atĩ mũthenya ũmwe no gũkĩra. Ngai eke kĩũndũ cohi. Mũthikĩrĩria no gũkĩra Ngai agwĩkĩra kĩũndũ. Na kĩndũ kĩu Ngai agwĩkĩra gĩcenjie mũtũrĩre. Gĩcenjie maithori. Gĩcenjie kĩrĩa ũrageragĩra. Atĩ o mũcamai o mũthenya ũmwe kũrĩ na breakthrough. Ũkore mũthenya waku nĩ wakĩra rũciinĩ rũrũ rũngĩ. No gũkorwo mũthikĩrĩria ũrarĩra ndagĩka ĩmwe wĩ gĩtanda-inĩ. No tondũ ũrarĩra wĩ gĩtanda-inĩ thaa ici ndĩrakwarĩria. Nĩ atĩ Ngai araharĩria mĩtheko rũciũ. Nĩ ũkuona ndagĩka ĩno ũrona thĩ yaku ta yathira. No Ngai araharĩria maũndũ manene mũno rũciũ. Tondũ kĩu nĩ Bibilia yauga rĩrĩa gũtarĩ mĩthoko Samaria. Rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ gĩa kwĩrĩgĩrĩrwo. Rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ gĩa kwendeka cohi. Atĩ mũndũ wa Ngai akĩrũgama akiuga. Rũciũ ihinda tarĩrĩ. Gũkũ nĩkĩo cohi maandĩko nĩkĩo ndĩroiga. Atĩ no ũkorwo gĩtanda-inĩ thaa ici. Wĩ mũrwaru ũrarigwo gũikara atĩa. Na ũrarigwo mũtũrĩre waku ũkũtĩki dimension ĩrĩkũ. Nĩ ũndũ ũkakuga no nĩkĩingĩre wĩ gĩtanda-inĩ kĩu kĩa maithori. God is preparing for a laughter in your tomorrow. Ngai aramake sure rũciũ rwaku nĩ ũgũtheka. Rũciũ rwaku nĩ ũgũkena. Rũciũ rwaku nĩ ũkũmenywo. Nacio ririkana nĩ na mathĩna marĩa matũrĩaga. Ti ma rũciũ nĩ ma ũmũthĩ. Andũ kĩrĩa gĩtũmaga maigire ta marenda gũkua nĩ ũmũthĩ. Tondũ nĩ mũndũ ekora atarĩ agĩciria ndakagĩa. Mũndũ ekora ena thĩna agĩciria no wa tene na tene. No kĩrĩa Ngai atatũguũragĩria rũciũ. Na nĩkĩo Elisha oiga rũciũ tarĩ. Mũthikĩrĩria ona nĩgetha gũkwĩra. Rũciũ rwaku nĩ rũroka. Rũciũ rwa mũndũ ũyũ rwengera. No gũkorwo ndũrĩ na mũndũ ũmũthĩ. Na nĩwamenyire mũno. Atĩ rũciũ rwaku nĩ barabara. No gũkorwo ndũrĩ ũmũthĩ. Wagagaire mũtũrĩre-inĩ ũkona ta gũtarĩ ũndũ mwega. Ũgekĩka mũtũrĩre-inĩ waku. Ndoka gũkwarĩria mũthenya rũciũ rwaku nĩ rũroka. Nĩ kũrĩ Ngai ya rũciũ cohi. Nĩ kũrĩ Ngai wa rũciũ.
na ngai wa rũciũ Amerika Biblia yuna ni wasamba namba ile 15 kau yatekirwo ukakirwo mutana okurarira so hivi ngombe atimie mundu wathi kurarira handu ni nani mundu ndugu biarani niguo so hivi ukakurarira gwaku ukakurarira gwaku so niguo ndamenya ati niguthiaga wararĩrĩra nĩgetha na uhandi na nikamati kũmenya kĩrĩu kana kũrarĩrĩra na rũciinĩ ũkagoka ngeni nĩguo kumbe kĩrĩu no kũrarĩrĩra rũrũ kũrarĩrĩra cohi no kũrarĩrĩra nĩguo koguo cohi na ngwenda kũrarĩrĩra nĩgetha nĩmenyithie yes ati nĩgetha maũndũ maya nĩmekĩte cohi nĩnginya tũmenye maũndũ maya nĩguo mũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ cohi kiugo kĩmwe tu yani kiugo kĩmwe kuma kwĩ Ngai no gĩcenjie kĩmera gĩaku ũkĩkũmwe nĩguo just one word from God can change your season overnight kiugo kĩmwe tu cohi kĩmwe tu kuma kũrĩ Ngai no gĩcenjie kĩmera kĩa mũndũ nĩguo overnight tondũ hĩndĩ cohi witũ nĩguo nĩmenyaga gũtirĩte andũ na tuge ũguo mĩaka mũgwanja na ruo rũrũ mĩaka mũgwanja na maithori maya mĩaka mũgwanja atumia manjia kũgĩa ciana ona baithori Biblia yugaga atĩ atumia marĩa ciana marĩa ciana mũthuri agĩthiĩ mũthenya akĩmũtia mwana wake ũrĩa mararĩkia mũthĩ mũthenya ũngĩ akĩrera nacio mwana akĩgĩthiĩ ainama na akĩmũtia mwana wake ũrarĩ wagi agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki akĩmwĩra ũrĩa aratwarĩire mwana no we nĩ aregana mwana wake atĩ mũthamaki amũrĩire ngai atarĩ gũteithia no ũngĩgũteithia kũrĩ cohi nĩ arĩ handũ mwĩna wakinyaga athamaki makaremwo nĩguo na nĩkĩndũrĩra atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩcenjie muoyo waku overnight tondũ kĩrĩ Elisa-rĩ ndamareheire irio nĩguo gũtirĩ irio kĩrĩ nacio cohi ndamareheire mbeca ndamareheire thigari amareheire kiugo nĩguo arũgamire akiuga rũciũ harĩ kĩhingo-inĩ gĩa Samaria mũtumia mũgeni mũgũkũ-inĩ gacekeri ĩmwe nĩguo nakĩo gĩtatagĩrĩ cia chai ĩkũinaga cekeri ĩmwe ũyũ nĩ kiugo arehe nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria one word from God can change your season overnight kĩrĩa tũrabatara nĩ atĩa Ngai aroiga tondũ wa mũtũrĩre waku nĩ atĩa Ngai aroiga nĩ tondũ wa ciana icio nĩ atĩa Ngai aroiga nĩ tondũ wa rũgendo rũu Ngai aroiga atĩ kũrĩ kiugo kĩa Ngai kĩmwe no gĩcenjie kĩmera gĩaku ũtukũ ũmwe nathi Ngai ũronania atĩ because of God word tofauti ĩgacenjũka kiugo kĩa Ngai nĩ hinya kiugo kĩa Ngai kĩna ũhoti kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo tondũ kĩ Elisa arũgamire maũndũ maingĩ ekire nathi arũgama oiga rũciũ ta rĩu gũthikĩrĩria Biblia nĩ atĩ wĩtĩkio ũkaga na kũigua kiugo kĩa Ngai omeithĩtie mĩtambo-inĩ nĩ twĩna cohi tũrakwĩra rũciũ ta rĩu Ngai nĩaracenjia rĩtwa rĩu rũciũ ta rĩu Ngai nĩaragũthura maithori mao
Rucio ni kuri rwego rwa kurashendia. Rucio ni kuri kinyuria kukirehera. Wale wende kumurwende. Hanyuri uratuiwa. Onidi ukamukwira Elisha. Dama heiye besha. Elisha dama heiyo onda. Dama heiyo oigire Rucio ari. Yes. Kinicho kibokerea Elisha arekera ini. Nashoni epistu ili ya dayo baladi shoni. Yes. Majeritira omodo shoni. Ayani owe kiri ya kimweo kiobio modo adai kwaya. Ndeguo. Nipeni kwaya gaya oiga leti ya biyai. Ngoka. Ndeguo. Awe na leti ya biyi. Ndeguo. Leke kumye. Leke kumye. Ukiwa yule shohi tuonaka. Tulikorera atinda imekwaya arania. Ndeguo. Mwikiria nila ukura kingo vike turaria. Novi kuwe niwe yetada imekiu. Ndeguo. Kingo vike turaria novi kuwe na idoni. Tuhibuga sana yiwe pese kiyo shohi. Hasta mwenye Biblia yugaga o. Dayete kiria kumutwara hitua baine. Na hitua baine kiria daya mutwarite. Ni hitua baki hurite mahi. Ndeguo. Bishop. Gushiria toba kurano na Bishop reke tukorwo tukimucaria o ringi rimwe. Nigetha tukimunyitie nawe ukorwo ukiingira kuria gwa 072 kana kuria kwa SMS nigetha tukorwo tugicarania na Bishop o ringi nigetha tugithie na mbere na kiugo. Ngwiciria ni network yakorwo igithie uru. Network rimwe ni thiaga igakorwo itari njega. Reke tuone kana ni tukũmunyitia o ringi. Good. Nĩ thaa kenda na ndagĩka 29. Thank you. No. Bishop nĩ twacokereria twĩ rĩera-inĩ o rĩngĩ ngũcia nĩ network yuma na thĩna. Ngũcia nĩ network yagia na thĩna. Nĩ network no nĩ twacokereria o rĩngĩ tũthiĩ na mbere. Nĩguo. Rĩrĩa Biblia yake mũndũ witũ Ezekiel maandĩko magoya atĩ Ngai akĩmuoya. Agĩthiĩ akĩmũtwara kũndũ kwarĩ gĩtuamba kĩihũrĩte mahĩndĩ momũ. Nĩguo. Mahĩndĩ makuire nĩ mahĩndĩ nĩ ma-skeleton. Yes. Atĩ rĩrĩa Ngai oragia Ezekiel amũũria atĩrĩrĩ, akĩmũũria mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya no macoke muoyo. Na maandĩko moigaga atĩ marĩ momũ mbiri lae. Nĩguo. Ezekiel onake agĩkinya handũ akiuga ai Ngai nowe ũĩ. Kumbe kwĩmwe harĩa tũkoragwo cobi witũ. Nĩguo. Ikoragwo ihana gĩtuamba kĩihũrĩte mahĩndĩ momũ meciria-inĩ ma mũndũ na maitho-inĩ ma mũndũ. Agakora nĩ momũ maũndũ maya makwa momire. Ciana ciakwa ihana mahĩndĩ momũ. Nĩguo. Wĩra ũyũ ũmire ũhana wa mahĩndĩ momũ. No Biblia yugaga atĩrĩrĩa Ezekiel erire Ngai we nowe ũĩ. We nowe tu ũngĩmenya. We nowe ũngĩmenya. Mahĩndĩ maya they very dry. Yes. Atĩ Ngai erire Ezekiel atĩrĩrĩ. Arĩria mahĩndĩ maya. Marĩrie. Nĩguo. Koguo nĩarekererie kiugo. Na nĩkĩo nĩoiga atĩ ha mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Kĩrĩa kĩabatarire nĩarie kiugo. Nĩguo. Mũthikĩrĩria ndĩrenda ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũrabatara kiugo kĩmwe kĩa Ngai. No gĩcenjie maũndũ maku mothe. A simple message kuma kwĩ Ngai. Nĩguo. No icenjie mood yaku, no icenjie direction yaku. Na no igũcenjeria mũtũrĩre. Nĩguo. Ũguo kiugo kĩu kĩa Ngai no gĩgũcenjerie mwaka ũyũ wothe. Na ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria ndũkanahũthie. Ndona
underestimate the power of one divine word. Yes. Inu kana hudie kiugo kimwe kia Ngai. Nori stare na idori maku. Neguo. Timakimuya. No zare na nikibira kura we urajikeria. Wenyiruru wiye uri. Na utemera kiugo kia Ngai kurutera wira. Neguo. We urarira thai we murwaru. Yes. We nyumba yaku yerekeire na kikombia kukirekeire guthira. We umetio ni mwana ti ureio kire muthia. Tondu wa kiri marivia mwana uyu waku arathie gukurithia. Neguo. Ndoka gukwira thini wa ritwa ria Jesu guthirira igima riu. Ndarekereria kiugo ta Elisha. Neguo. Rushuru wa kurusi tari Ngai arakugira kiama. Neguo. Rushuru tari Ngai arakunyamarora. Na mikiundo ya ni Ngai arakuhetiyo. Nisendie rugano rwaku mwaka yuyu. Unugichwa hitwenda kwenda kuna. Unuyo tuadoma. Ni ati Ngai. Ngai no maria arehaya nigetha macenjie muturire wa mundu. Maria magitumaga tugie matana lao tuturire ugaruruke. Thĩinĩ wa meciria ma mundu monekaga ta matarani sense. Maũndũ maria Ngai arenda nigetha atũtware rũciũ rwitũ meciria-inĩ ma mundu monekaga matarani sense. Tondũ rĩrĩ andũ aya cohire thĩinĩ wa profesa ĩno ya Elisha rĩ ĩronania it is not making sense. Tondũ andũ aya cohi marigicĩirio nginya hinya nĩ cinga Azurieta. Thũ yao yarĩ na ũhoti mũingĩ mũno. Gũtirĩ irio iraingĩra na iroima. Gũtirĩ thogora wa irio ta ici njohi ũngĩhotekekire. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndarabatara. But God does not need our situation to make sense. It's not yet. Ngai atarabatara maũndũ maingĩ atĩmoneke ta make sense. Neguo. Tondũ wĩtĩkio wiki noguo ũrũgamaga. Tondũ rĩrĩ cohi. Yes. Biblia ĩroiga ũũ. Mũthamaki ndũngigathi ya mũthamaki. Ĩrĩa mũthamaki etiranagia nayo. Akĩrora ũrĩa kũhana Samaria. Mũndũ ũrĩa waugĩte atĩ no Ngai ũngĩhota bodyguard yake. Atĩ akiuga atĩrĩrĩ ona Ngai angĩkuanga ndirica cia matu-inĩ ũndũ mũthemba ũcio ndũngĩhotekeka. Nĩ kũrora situation ũkageria kũmĩkĩra mathabu na meciria maku ũkona this one is not making sense. Gũtirĩ kĩndũ andũ aya arĩa marigicĩirio mũndũ ũyũ arũgama we oigire ona Ngai angĩkũranga ndirica cia matu-inĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ta ũyũ gĩtingĩkinyanĩra cohi. Nuko ndĩrarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre Ngai arĩ ũhoti wa gwĩka. Tondũ Biblia ĩroiga atĩ njĩra ciake his ways are higher than ours. Njĩra cia Ngai na citũ ikinyanaine cohi. Koguo Ngai ũrĩa atua gwĩka njĩra ciake na citũ itikahanana. Koguo tũtirabatara kũmaka cohi. No ũkorwo tũrarĩria mũndũ ũrĩa tũrera rũciũ rwake tarĩ arora harĩa rĩ arora kĩrĩa nakĩo akaigua this one maranjĩra it does not make sense. We tiwe wa mbere mũthikĩrĩria bodyguard ĩno yarĩ ho we arorire aiya Elisha aratha
oigire atĩ niĩ ona korwo Ngai atũranda matu ũndũ wa mũthemba ta ũyũ ndũngĩhoteka nake akĩrwo atĩrĩrĩ Cohi atĩ we nĩ kuona mũndũ karĩa tondũ we nĩ akĩ handũ nĩaga gwĩtĩkia mũtĩtũ maũndũ maya kĩrĩa rĩu ararora we akona akona maũndũ ma mũthemba kumbe maũndũ ma Ngai Cohi monekanaga ta matara make sense rĩrĩa Isiraeli moimaga bũrũri wa Egypt tugaga atĩ makinyire handũ Cohi magĩthiĩ magĩkora mbere nĩ kwagĩirie itune atĩ nayo mĩena yerĩ kwarĩ na irĩma nene mũno koguo mbere na mwena gũtiarĩ barabara na maikarĩte hau makĩigua Ngai nĩ atĩ arenda nao rĩ nĩrĩo monire thũ ciao ciĩ thutha baragũkĩte na itarĩa mbarathi nĩguo rĩu magĩkorwo marĩ thĩinĩ wa Sinai atĩ mbere gũtirĩ njĩra mĩena na mĩena gũtirĩ njĩra na thutha wao nĩ thũ ndĩrenda kwĩra maũndũ marĩa matamĩkaga sense Ngai oka tu rũciũ rwaku Ngai atũmaga kũgĩa na turnaround tondũ imani icio andũ gũtirĩ kũrĩa mangĩgera barawe thutha iria rĩ mbere irĩma ciĩ thutha mũndũ any human mind mangĩiye ũyũ nĩguo mũico witũ ithuĩ nĩ twathira no rĩrĩa Ngai aririe Cohi Ngai amerie niĩ na mbere move forward kũu gũtarĩ njĩra kũu gũtara make sense Ngai arauga atĩ thiĩ na mbere rũciũ rwao Cohi Ngai atũmire magere iria-inĩ Ngai akĩmathondekera njĩra nĩkĩo tũiga atĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩkagĩra Cohi hĩndĩ ĩmwe with the human mind they don't make sense nĩgetha wĩingĩre rũciũ rwaku barabara iria Ngai atũgeragia tũingĩre rũciũ rwitũ Cohi matirĩ mũndũ nĩũkorwo akoraga wanyitirwo guoko nĩ mũndũ nĩũkorwo wanyirie kabiacara kanini mũno no gĩkũingĩria rũciũ rwaku na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndaramaka nĩgetha agũtware rũciũ rwaku nĩwe ũĩ kũrĩa gũthondeka njĩra no athondeke rũthingo-inĩ no athondeke rĩera-inĩ no athondeke rungu-rwanĩ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai ena nĩ atĩ Ngai kĩrĩa arenda gũkũgereria nĩ atĩ kũgera kũrĩ andũ so it is not making sense rũciũ rwaku rũtirĩ meciria ma andũ nĩ Ngai wĩna njĩra kũrĩa ũkũgera nĩgetha ũkinye rũciũ rũu koguo mũthikĩrĩria ndũkamake no kũrĩ andũ marakwĩra gũtingĩhotekeka mere tio mena rũciũ rwaku ũyũ ũrakwĩrĩra rũciũ tarĩ nĩ Ngai na Ngai nĩũĩ barabara ĩrĩa arakũgeria Cohi ndona ithuĩ nĩtwĩkore twĩ rũciũ rwitũ gũtirĩ mũndũ Cohi harĩa ũrĩ mũthenya na harĩa ndĩ ira rĩakwa ingĩrerirwo ndingĩretĩkirie Cohi maũndũ mamwe tũiguaga mangĩ no nĩ atĩ Ngai ũmũthĩ wĩ hau Cohi wĩikarĩte othe wĩ kuma Nyandarua tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa rũciũ rwa mũndũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai koguo mũndũ tiramakania Cohi mũndũ akũria wagĩrĩire kũ watũrĩkanĩirie kũ wakinyire haha atĩa Ngai wa rũciũ rwitũ nĩ atũkinyagia Ngai wa rũciũ rwitũ nĩ arũgamaga na ithuĩ na tũririkane na Ngai wa rũciũ rwitũ Cohi no nginya twĩtĩkie atĩ rũciũ rwitũ no rũragĩrĩra na Cohi ũndũ ũrĩa ũngenagia
amwathani niguo ati nigetha rushuru rukinya mbere shohi udubini ati God will use ando materigereiru nero ditergereiru nigetha igukinye rushuru rwaku niguo shohi ruru ruothe twathoma rwaragia rukoiga thĩinĩ wa itũra rĩa Samaria nĩ kũrĩ andũ marwarĩte mango andũ aya marĩana nanyite tondũ matingĩikaranirie naya na Samaria thĩinĩ tondũ nĩ makũmathacia moete makamatega itũra tũmũndũ tũkĩ twĩna mango tũrĩtwo tũkathia matetwo ja itũra niĩ mũgakuĩra na kũu niĩ mũgathirĩra na kũu no Bibilia yugaga atĩrĩrĩ cohi na nĩngenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ atĩ ũrathi ũyũ nĩgetha ũhinge ũrĩa warehire breakthrough ya gwĩti mũthamaki komanda wa jeshi ti andũ arĩa marĩ atongu Bibilia yugaga nĩ andũ aya ana mango aya maregetwo na magateo ja itũra andũ aya cohi Bibilia yugaga ũũ kũrĩ twarora their status matiarĩ na any status tondũ nĩ andũ nĩ andũ outcast andũ a mango moĩkaine nĩ andũ a gĩke andũ aya a mango matiarĩ na respect matiatĩĩtwo nĩ mũndũ o wothe andũ aya a mango matiarĩ na influence o yothe no nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ahũthĩrire nĩgetha marehe kiugo kĩa Ngai kĩhinge kĩo Ngai augaga thĩinĩ wa ya Corinthians 27 First Corinthians atĩ Ngai nĩ maũndũ Ngai Corinthians atĩ Ngai ahũthagĩra maũndũ marĩa maroneka ta marĩ makĩru nĩgetha aconorithie arĩa monekaga ta marĩ ega tondũ gũgĩthiĩ atĩa cohi koguo atĩrĩrĩ andũ arĩa matũteithagia God help us andũ arĩa Ngai agũtũteithia cohi you are help us does not always look like help us yatendo ya gũteithia rĩmwe mationekaga mahana ateithania tondũ ũrona tarĩ andũ tũhũ mũno ũrona tarĩ andũ matarĩ na ũhoti o wothe rĩu atĩ Bibilia yugaga cohi andũ aya ana mango harĩa marĩ kĩrĩa marĩ na kĩama kĩrĩa makĩmia makiona nĩ gũkua megũkua makiona tũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ atĩ makĩrana atĩrĩrĩ handũ ha tũkuire haha-rĩ tũngiumagara tũnini twĩneane ita-inĩ rĩrĩa Suriata mangiona magĩtũrage tondũ aratũrehere gĩkuũ na mangiona matũheirie matũhonokie tũhonoke andũ aya makiuga tũtigũkuĩra haha tũtarĩke njĩra mũthikĩrĩria Ngai arotũgĩonagia ũhoro ũyũ ndũgakuĩre harĩa waigirwo nĩ thũ ciaku waremwo nĩ kũhanyũka kuruma waremwo nĩ gũkuruma garagara no ndũgetĩkĩre gũkinya harĩa thũ ciaku igire ithuĩ tũrĩ arĩa tugaga reke tũgakuĩre mbere tũrĩ arĩa tũtuaga itua tũtigũikara haha mwatũthinĩkanirie tũrĩ arĩa tugaga ruo rũrũ nĩ rũtigũtũma ndĩmenere haha atĩ andũ acio cohi rĩrĩa matuire gũthiĩ Bibilia yugaga Ngai atũmire magũrũ mao manjie kuma mĩgambo ĩrĩa yatũmire ita rĩa Suriata meciria atĩ Isiraeli mathiĩ makombora njeti ya Misiri na Ahiti
nigetha moke mamatharikire rĩu mũnene wa jeshi atĩ no kũmea merire nĩ gwathũkana mwĩthare jeshi makiuma kambĩ-inĩ ciao nja ya itũũra kũrĩa kũihũrĩte irio na nĩcina makina arĩa marohirwo toni nĩ tũmũndũ tũna twa mangũ nĩ tũmũndũ tũna tũtarĩ ũhoti nĩkĩo nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa rĩmwe andũ arĩa Ngai ahũthagĩra nĩgetha magũteithie no monekaga ta matarĩ ateithania no acio nĩo Ngai arahũthĩra nĩgetha Ngai atũkinyie kũrĩa Ngai anenda tũkinye koguo mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ mbere gũkwĩra Ngai nake nĩ aragũtũmĩra ũteithio rĩngĩ wa gũkũingĩria rũciũ rĩaku kũrĩ mũndũ ũterĩgĩrĩire Ngai akakorwo nĩ atũmĩraga a connection so tũtabangĩte Ngai agatũhingũrĩra mũrango we ũtaringaringĩte na nĩkĩo tugaga atĩrĩ ona rĩmwe Ngai no ahũthĩre cohi mũndũ ũrĩa wonaga ũyũ nĩ ngũigino ũyũ ndarĩ na ũteithio wakwa tondũ kĩrĩ aya moigire ithuĩ tũtigũkuĩra haha nao magĩtua itua rĩa gũthiĩ na mbere tũhimbĩrĩrie mũthikĩrĩria na ndĩmwĩre rũciinĩ ruo ũmũthĩ ndũgetĩkĩre gũkua don't die in your today because God is already working on your tomorrow ndũgetĩkĩre gũkua nĩ tondũ wa ũmũthĩ waku Ngai nĩ araruta wĩra nĩ tondũ wa rũciũ rwaku ndũgetĩkĩre gũkua ngoro nĩ tondũ wa ũgwa hau tũgĩkũrigicĩirie ndĩrenda gũkwĩra your deadline for your trouble nĩ ĩroka ndũkeneane kũrĩ ruo na tondũ wa ũguo cohi ngĩhoya ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ o ũwĩire by this time tomorrow maithori marĩa wĩnamo Ngai nĩ akamagarũra amatue wĩira mũthikĩrĩria ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria by this time tomorrow rũciũ ta rĩu mũrango ũcio mũhinge nĩ ũkahingũka mũthikĩrĩria rũciũ ihinda ta rĩrĩ mbũni icio ũragerera Ngai agũcigarũra acitue gĩtĩo mũthikĩrĩria ndĩrakwĩra rũciũ rwaku ta rĩu thũ ciaku nĩ ikaigua ũhoro mwega atĩ ũrĩa Ngai akũririkanĩte rũciũ rwaku nĩ rwega mũthikĩrĩria ndĩrakwĩra atĩ rũciũ rwaku ta rĩu bamĩrĩ yaku nĩ ĩkũrũgama hĩndĩ ĩngĩ bamĩrĩ yaku nĩ ĩgũtigĩrĩra hĩndĩ ĩngĩ rũciũ ta rĩu wĩra ũcio wothe ũronire ta wagwa Ngai nĩ ekũũcokia muoyo rĩngĩ mũthikĩrĩria wĩna rũciũ reke ngũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rũgama nĩgetha hoe na mũthikĩrĩria ũyũ watũma tũmwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na mĩtambo-inĩ ĩno ya Inooro atĩ Ngai kumbe nĩ kũrĩ rũciũ kumbe ũmũthĩ no tũkorwo tũgĩthirĩrĩka but God wĩna rũciũ rwitũ Mwathani ona ithuĩ twaiga ciugo cia Elisha iria aririe kũndũ gũtarĩ mwĩhoko nĩcio ndarĩria athikĩrĩria aitũ Ngai na marĩria na kanua yaku Ngai atĩ rũciũ ta rĩu ruo rũrũ menaguo Ngai nĩ rũgũkinya mũico rũciũ ta rĩu maithori maya maragerera Ngai nĩ ũkũmarutĩra matuĩke wũira atĩ we wĩ Ngai ũhonanagia wĩ Ngai wĩkaga wega ndaria Ngai wa rũciũ kuua andũ aya Ngai wa rũciũ ririkana ciana citũ Ngai wa rũciũ ririkana ruo rwitũ ũmũthĩ no tuonekane twerekeire gũthira no Ngai wa rũciũ rũgama hamwe na ithuĩ nĩgetha Ngai tũhotanĩre ndarathima ciugo ici rĩngĩ Mwathani gũtũtare family Ngai witũ rĩngĩ gĩtũrwa opportunity ĩno Ngai kũgera ta Inooro watũma Mwathani njarie kiugo gĩaku na arathima ndungata yaku na arathima family yothe ya Inooro Ngai marathime na ũmeke wega na rĩu niĩ ndatangatha o ta Elisha rũciũ ta rĩu rwitũ Ngai nĩ ũrarũkinyia nĩgetha maũndũ macenjie arathima rĩĩtwa
ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Thank you muno Bishop and nĩ ũndũ wa ciugo icio cia bata mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra kana kwaria nawe thutha-inĩ ũyũ egũgũkinyĩra atĩa kana angĩkwarĩria atĩa kana angĩũka ko? Thank you muno Cohi. Ngĩre kũrĩ mũthikĩrĩria wothe twanĩrĩirwo rĩngĩ ngũrindĩ mũririkanie njĩtagwo Bishop Simon Kieru. Na nĩ ndithikaga na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Thĩinĩ wa Nyahururu, Nyahururu town. Kanitha witũ twakanĩte cukuru ĩtagwo Stalehe Secondary School. Kana handũ hetagwo Jaus Corner. Wĩtaga The New Nyahururu Kĩrĩgi kana The New Nyahururu Kenya Assemblies of God. Arĩa matũũra macio nĩ twamũinvite ũkai tũcemanie na inyuĩ Sundays, nĩ tũrĩ midi services ciothe mũngĩũka na nĩguo Ngai akũmũrathima. Na ũngĩbatara kũnyandĩkĩra message ũguo twaranĩrie nawe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 57 81 65 0722 57 81 65. Ngĩrĩkia no gũkenda gũkinyia inyuothe arĩmi gũteithia iria mũrata wakwa njĩtaga Bishop Mungai wa KG Nakuru. Nĩndakũgeithia mũno ĩrĩa kũrathime family yakwa yothe na arata. God is good. Amen. Thank you. Thank you mũno. Nawe ũgĩe na ihinda rĩega na Ngai akũrathime na agwĩke wega Bishop. Amen. Thank you very much. Asante sana. God bless. Amen. Thank you. Ũcio tu manake etagwo Bishop Kieru nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu, na nĩwe tũgũkĩaragia nake ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro mwega tondũ rĩu thaa ici ĩtigĩtie ndagĩka 6 nyina wa ũrĩa nĩ wa Kenya. Good morning. Good morning. How are you doing? I am fine. Waturehera kĩ? Ngeithi nyingĩ. Tutirenda ngeithi. Ngeithi ka nayo bwana. Ngeithi nĩigĩre. Ngeithi wĩigĩre. Yani no ũcoke kuma rũtha ũke na ngeithi. How now? Agatirĩ mũndũ mwega. Ndũrĩ mũndũ mwega ona hanini. No rũtha nĩ rwa gũtwarithia wega? Rũtha rũrarĩ rwega. Na ndiagĩcokereria rĩu. Rĩu hatiga tũkiuga nĩ gũthiĩ rĩu. Hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. We ũkoretwo atĩa Cohi? Ndichonjo ndiĩ na kaũru. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra. Nĩma. Na tũgakorwo nĩ tũthiĩte oro wega. Na ona hau hangĩ hatigaire rĩ. Tutapeleka kabisa. Nĩma. Tũgũthiĩ tũtindĩkĩte oro wega. Kwĩyũmia hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Tuthiĩ ũguo o kahora nginya o ndagĩka ya mũico. Nĩma. Ndũkĩrĩ karibu sana. Thank you nashukuru. Ũgĩtindĩke oro wega nĩ ũyũ mũthenya nĩ mũthenya ũrĩa itendaga gwĩka extending. Ona ndagĩka ona ĩmwe. Ona korwo nĩ ũkũragio thaa icio